ate nginya thinacara cia hwaini tukorwo tugitatia ngogoyo koguo haria hothe uri. Karibu sana thiini wa tabarira ya ngogoyo. Ndirakuona muno wakiri Njaga wa Njehia witiari muno itia rwimbo mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarira-ini citu itiganite. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mĩaraho. Kieha thutha wa andũ erĩ a bamĩrĩ ĩmwe gũkuĩra mũtino-inĩ wa mwaki kaunti-inĩ ya Kericho. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto arĩ igongona-inĩ rĩa oro kiumia kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, kũrĩa nake ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua arĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. Nao arutani anene a mathukuru ma thekondarĩ kwĩranĩra nĩ meharĩirie kwamũkĩra arutwo a grade ya 10 kwambĩrĩria mũthĩ wa rũciũ. Tears when complaining when once or twice he was tear gassed when he was Uhuru Kenyatta's DP, and for that reason he said he'll never mistreat anyone or his DP. He's a man who goes back on his words. Stop harassing the opposition. Mind your own business. Mind matters in Kenya. One of the promises was employment of teachers on affirmative action. Those teachers who are above 45 years and above to be employed unconditionally. We are there to see that from the Teacher Service Commission. We don't know whether they are sleeping on the presidential promise for teachers. Wabere yugima wa mwiri walimu kuria turatwarwo alimu mathi thibitari kana cover yao ituike enhance kana well implemented. Riu ingenda mwana wa kahe aheo empowerment tondu niwe wina family niwe kiongo kia mucie, na pia awareness kuhusu ugonjwa ya depression, sababu vijana wengi wakiachiliwa sana wanapatwa na depression, na hata ukiangalia kama ni kwa inchi mtoto wa kike anatunzwa sana, hata kuna kama ni bank. Amukira ngeithi ciakwa mĩaraho ĩno mũthikĩrĩria wa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, na rĩu ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa metha itũ ya mohoro. Niĩ njĩtagwo Sam Njuguna, na tũrambĩrĩria na ndeto cia kĩeha kũrĩa gũkirĩte ihoru itũra-inĩ rĩa Poiwek gĩcigo-inĩ kĩa Ainamoi kaunti-inĩ ya Kericho, na nĩ thutha wa abitha ũmwe wa rũhonge rwa gĩthomo hamwe na mwana wake kũhĩra nyũmba na gĩkĩro matangĩkũrĩkana ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Ndeto makĩria ciugĩte abitha ũcio hamwe na mwana ũcio wake marahobanĩirio nĩ mũtino ũcio rĩrĩa mararĩ toro, kũrĩa kĩhumo kĩa mwaki ũcio gĩtarĩ kĩrakũrĩkana. Mũingĩ wa itũra rĩu ũkiuga ũgurumũrirwo nĩ mbu, ĩndĩ igeria rĩao rĩa kũhoria mwaki ũcio rĩtigana kũgĩa na umithio, amu nyũmba ĩyo na ĩrĩa ĩgwakĩtwo na mbaũ na mabati nĩ kũrĩkĩtie kũmunda mwaki ĩrĩ yothe. Na nĩ mũtino ũhanĩkĩte mathaa manini tu thutha wa andũ angĩ atatũ a nyũmba ĩmwe kũhĩra nyũmba-inĩ ĩrĩa marakomete gĩcagi-inĩ kĩa Kurgwet gĩcigo-inĩ kĩa Belgut o kaunti-inĩ ĩyo. Na tũgĩtigana na icio cia kĩeha nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto arĩ igongona-inĩ rĩa oro kiumia kanitha-inĩ wa ACK kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, kũrĩa aumagarĩtio nĩ atongoria kĩhĩri thĩinĩ wa kaunti ĩyo. Na amwe na atongoria arĩa marĩ na president thĩinĩ wa igongona rĩu nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩu oro ũndũ ũmwe na gavana wa kaunti ĩyo, na arĩ othe magĩtanyĩte gũkorwo magĩkĩamũkĩra ndũmĩrĩri ya President William Ruto. Na hau kabere amwe a atongoria arĩa mategĩritanagia na mwaho wa thirikari nĩ megũthingatĩte President William Ruto gũkorwo agĩkinya kaunti-inĩ ĩyo arĩ na ciĩranĩro ciothe na iria erĩire aikari a kaunti ĩyo ya Nyĩrĩ. Kũngĩ nakuo nake ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua arĩ igongona-inĩ rĩa oro kiumia kanitha-inĩ wa AIPCA kĩa Muoria gĩcigo-inĩ gĩa Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu. Na hau kabere mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩ agũtũmenyithĩtie kuma na wagagu wa kĩũgitĩri thutha wa mbatũni ya nyanake ciĩthaĩte na mĩũthĩ gũkorwo ciĩkinyĩtie thĩinĩ wa igongona kana gũkorwo ciĩkinyĩtie thĩinĩ wa kanitha ũcio. Na kwa ihinda rĩrĩ ndaikia maitho nĩ hĩndĩ atongoria arĩa maumagarĩtie Rigathĩ wa Gachagua marathiĩ na mbere ona gũkorwo magĩkĩheana ndũmĩrĩri ciao. Nĩ riboti tũgũthiĩ na mbere kana tũrathiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra nayo. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
Turio ciĩgiĩ ũteti nĩ atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa PLP nĩwe Martha Wangari wa Karũa nĩ athingatĩte thirikari ya President William Ruto kwaga kwagagia mwaho wa mũng'ethanĩro akĩhũthĩra maabitha a borithi. Karũa augĩte nĩ gũkoretwo na mũtugo wa gũthararia mĩcemanio ya kĩũteti ya atongoria a mũng'ethanĩro, ũndũ ũrĩa President Ruto eranĩire kũhotomia angĩkayũkia wathani. Na mĩario yake ĩroka thikũ nini tu thutha wa igeria rĩa kũharagania mũcemanio wa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua na ũrĩa arathaganĩtie kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Na ihinda-inĩ rĩrĩ o rĩngĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto arĩ igongona-inĩ rĩa oro kiumia kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Harassing the opposition when they are going about their legitimate campaigns. I do not wish that he has any hard time. He should be listened to, given his respect. But he must not send police with tear gas to tear gas members of the opposition like they did to Gachagua in Kirinyaga, like they have done to Gachagua many times in Chad. What are you afraid of? Let people mingle freely and let the verdict be that of the people. William Ruto used to almost cry tears when complaining when once or twice he was tear gassed when he was Uhuru Kenyatta's DP. And for that reason, he said he'll never mistreat anyone or his DP. He's a man who goes back on his words. Stop harassing the opposition. Mind your own business. Mind matters in Kenya. Na tũgĩtigana na ciĩgiĩ ũteti rĩu tũhũgũkĩre ciĩgiĩ gĩthomo, kũrĩa arutani anene a mathukuru ma thekondarĩ bũrũri-inĩ nĩ meranĩire nĩ meharĩirie kwamũkĩra arutwo a grade ya 10 na arĩa marakambĩrĩria kũingĩra mathukuru-inĩ macio mũthĩ wa rũciũ. Na mũrutani mũnene wa thukuru wa airĩtu wa Moi mwena wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu Juliani Kirui augĩte ona nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra mabuku marĩa arutwo a grade ĩno mekũhũthĩra, kũrĩa agĩthiĩ na mbere na kwĩranĩra ona arutani makĩria nĩ marĩkĩtie kũharĩrio kana arutani marĩkĩtie kũharĩrio kũigana gũtirithia arutwo aya. We are set to receive our grade 10 learners, and as a school we are prepared. We are expecting about 500 learners, and all arrangements are in place to receive them on the 12th, that is on Monday. Today we received grade 10 textbooks from KICD. So I want to say that we are ready. The teachers have been retooled. Everyone, I want to say that we are reading from the same script. Everyone is ready for this change. Currently, we are expecting the grade 10s to report on Monday, and we've already, as a school, established a pre and primary school so that the school becomes comprehensive. So once we are done with the 844, we'll have the CPE in place. Nakĩo kĩama gĩa gũtetera ihoto cia arutani gĩa KNUT rũhonge rwa kaunti ya Makueni nĩ mathingatĩte mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto gũkorwo akĩhingia ciĩranĩro iria erĩire arutani. Matongoretio nĩ mwandĩki wa ngwatanĩro ĩyo thĩinĩ wa rũhonge rũu nĩwe Benson Ndambuki, maugĩte ciĩranĩro iria arutani merĩirwo nĩ president thĩinĩ wa kana hĩndĩ ya icera rĩa ũthingĩri-inĩ wa iregi mwaka mũthiru itirĩ irambĩrĩria gũkinyanĩrio. One of the promises was employment of teachers on affirmative action. Those teachers who are above 45 years and above to be employed unconditionally. We are there to see that from the Teacher Service Commission. We don't know whether they are sleeping on the presidential promise for teachers. Na ihinda-inĩ o rĩu no monekanĩte kwaga kũiganĩra na itacokia rĩa arutani gũkorwo magĩthamĩrio kandi-inĩ ya marĩhi ma ũrigitani ya SHA, mũtaratara ũrĩa wambĩrĩirie gũthingatithio tarĩki 1 mweri mũthiru. The reduction of the collective bargaining agreement for teachers. This is a thorn on the flesh for the teachers of this country. And today, as we are starting a new mandate in office, the president promised to reduce the collective bargaining agreement cycle from 4 to 2 years. We are there to witness that, we are there to see that, and we want to ask the Teacher Service Commission not to sleep on the promises of His Excellency, the President of this Republic, who does not joke. Nayo ngwatanĩro ya gũtetera ihoto cia arutani ya KUPPET kaunti ya Kiambu nĩ ĩgĩte na ũtongoria mwerũ na nĩ thutha wa ithurano cia atongoria acio gũtirihwo hwaĩ wa ira, na arĩa marĩkĩtie gũthurwo ta atongoria a kĩama kĩu meranĩire gũthiĩ na mbere na gũtetera ihoto cia arutani thĩinĩ wa kaunti ĩyo. Moses Ngige nĩwe mwandĩki witũ kaunti kana mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu.
Ithurano cia kiama kia arutani a mathukuru ma secondary kaunti-ini ya Kiambu ni cirambite gutharara kiroko kia ira thutha wa ngucanio gatagati ka miahu iria irang'ethanagira na gucungirira ithurano ici gucerithirio. No ni undu wa arimu ngonaga na kugia na aji ya kwenda guthurana na kwiyumiria kwa wingi ni kugia na musukumano na kwamba kurugamio hanini kahinda ga ndagika 30 nginya ithare muguo no ni gicoke gathi na mbere. Ni ministry ya Labour iria rekithia githurano giki hindi wengi igakorwo na mibango miandanduku. Indi ithurano ici ni ciracokereirie na cirathie na mbere o wega nginyagia mathaini ma utuko. Ni ati the venue ya githurano yareirwo kundu kunene muno North Central Place thiini wa Kiambu. Undu ucio ukagiririria arimu maingi makorwo mena uhuthu wa gukinya. Although turoiga atiriri arimu a Kiambu ni maranogetio ni the current KUPPET leaders na nikiona riria githurano kirareirwo kundu kunene marokire na maroiga no nginya mekinyie. Robert Kimani wa thukuru wa Thika High agithurwo ta muikariri giti wa KUPPET Kiambu na kura 983 arumirirwo kwa hakuhi ni Peter Githuka na kura 921 guku Rose Keiro akinyita 567 aria mathuritwo makiranira gutongoria kiama giki na uigiririki munene. Wa mbere ni ugima wa mwiri wa arimu kuria turatwarwo arimu mathie thibitari kana cover yao ituike enhance kana well implemented. Na wa keri ni ndirenda arimu kugia na micemanio ya arimu kuria makoraga thiini wa sub county ciao mukaririria mukamenya maundu maria arimu marahota kwaririria nigetha maundu macio tukamoya tukamatwara thiini wa mucemanio uria munene wa annual delegate conference. Wabici ino turenda tugerie kumithambia tondu ndiraririria maundu maitu twita arimu hindi iyo ingi twathire mugomo-ini maria na kuu ndimenyaga uria merirwo mugomo ugathira na tutinona kiria gigututwarite barabara. Ino ni session ya Inoro FM na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Na tugiamba gutigana na icio ciĩgiĩ gĩthurano kĩa arutani a KUPPET tuthie nginyagia kuria kaunti-ini ya Nyeri na kuria arutani anene a mathukuru ma thekondarĩ nĩ mathingatĩtwo kwaga kũingata arutwo a grade ya 10 na arĩa makambĩrĩria kũingĩra thukuru icio mũthĩ wa rũcio. Nĩ rĩtana rĩkĩtio nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya hinya wa kũhũthĩka Alex Wachira ũrĩa ũrĩtie arutani aya gwĩtĩkĩria arutani aciari gũkorwo makĩrĩha bithi na matĩna nĩguo kũmanyihiria garama. Arĩtie arĩ kaunti-inĩ ĩyo ya Nyeri akĩheana ũteithio wa ciringi mirioni 1 kũrĩ arutwo makĩria ma 100 na arĩa maumĩte mĩciĩ ĩrĩa ĩtehotete. Ici nacio tũrahinyĩrio nĩ mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo. Orere arutwo arĩa mararĩkirie junior secondary matanyĩtwo kũingĩra thukuru cia senior school mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte. Arutani anene nĩ mathingatĩtwo kwaga kũhũndũra arutwo arĩa matarĩ na bithi. Ciana ciothe ciĩtĩkirio kũingĩra cukuru ona iria itagakorwo na fees nĩgetha aciari nao mathiĩ menjika kamwe mahote rĩu kwambĩrĩria kũrĩha within 2 or 3 weeks by the time mararĩhwo January. Mũndũ ũraruta kĩbarũa basarĩ iria gũkorwo ikĩheanwo nĩ CDF iria ikũheanwo nĩ governors aitũ ihote gũkorwo nĩ cia Rĩtana rĩkĩtio nĩ mwandĩki mũkaru wa hinya ũrĩa ũhũthĩkaga Alex Wachira hĩndĩ ya kũheana ceki ya mirioni 1 kũrĩ arutwo arĩa maumĩte mĩciĩ ĩtehotete kuma kaunti ya Nyeri rungu rwa gĩkundi kĩa Alex Kamau Foundation. Ningĩenda gũtuĩka sign language interpreter na ndonata kĩoneki yakwa gũkinyanĩra. With this sponsorship I think that it will help me in future for me to succeed in life. Aciari a ciana ici makiuga matirarĩ na wĩki tiga kuona ciana ciao igĩthĩnĩka. Amwe aingĩ ao marutaga wĩra wa ciĩbarũa ũrĩa ũtarĩ umithio kuona kĩrĩa monaga gĩkoragwo kĩrĩ gĩa kũrĩa na iria ciatigara makehumba. Ndĩroneta gĩkũrĩra tondũ kũringana na ũrĩa niĩ ndĩikarĩte kĩmũhuko-rĩ nĩndĩronaga ta atakũhota gũthoma no rĩu niĩ ndona ũtheri rĩu nĩakũhota kũriboti cukuru wetĩtwo na ahota gũthiĩ na mbere na gũkinyanĩria kĩroto gĩake. Tuonete mwana ũyũ ndarĩhota gũthoma tiga nĩ ũndũ wa mheshimiwa Alex Watoto na hĩndĩ ĩrĩa arekire ũguo-rĩ no rĩo ndĩragĩire na hope nene ya mwana ũyũ. Niĩ nyuma mũndũ desperate ndĩrarĩ mũndũ mũkuo ngoro ngĩambĩrĩria kũmethana gathimũ ngakombaga credit ngahũra ngahoya ndeithĩrĩrio nĩ mwana wakwa ndangĩathiĩ na mbere na niĩ anandeithia tiria mbere anandeithia mwana wakwa atuĩkĩte ndagũthoma nĩ kiugo mbeca. Mwena-inĩ wake PS Alex Wachira akiuga oete ikinya rĩrĩ nĩguo kuona gũtirĩ mwana watigwo na thutha amu gĩthomo nĩkĩo kĩigananagia andũ. And it is one of the best routes of getting poverty out of people. No njĩũrie andũ angĩ a wendi mwega matũteithĩrĩrie nĩgetha arĩa matarĩ na hinya mateithĩke na mahote kuona gĩthomo na mahote gũteithĩka nĩgetha rũciũ rũkorwo rwĩ rwega makĩria.
Hadwini Inoro FM kuma kaunti ya Nyeri, Jeta Theuri wa Bogo. Inoro miaraho urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Na tukiamba kunduka hari ciigie uteti-ini ati kwa ihinda riri ni hindi gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga aragikorwo akiheana ndomiriri yake hindi ya igongona ria oro kiumia kanitha-ini wa ACK St Paul's Kariki kaunti-ini ya Nyeri, igongona ria rikinyitio ni mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto. Ambe tuyuke ku oro hanini tuigue uria kurathie na mbere nyumbani na Wakristo wote, wafanyikazi wa serikali na maaskofu wote wawili, Askofu Gerard Mureithi na Askofu Kagonda, na pia Canon Bere. Hutchison Kariuki, wewe ulisahau kwamba mimi ulianza kuniita kanisa hili nikiwa mwalimu, hukutaja hivyo. Na Wakristo wote, Bwana Yesu asifiwe. Muriega, hamjambo. Nichukue nafasi hii, Your Excellency, kwanza ni wakaribishe wageni wote wakianza na wewe. Najua wewe kila siku tukionana na kuambia unakawia sana kurudi hapa. Unaenda unazunguka, kuwa ukija mara nyingi ndio tuweze kuendelea. Pia wacha nitambue Keroga na MCAs wale wengine. Niseme kwanza nataka kushukuru kanisa hili kwa sababu ya mwaliko waliotutolea, na niseme I have accompanied you in every function ambao umeitwa Nyeri ya ACK, na tumekuwa na wewe na umekuwa support system yao nzuri sana. Sasa tunataka tuone naye profesa aingie naye sana humu. Niseme kama Wakristo ni vizuri tusaidiane kufanya kazi ya Mungu, na kuna mambo mengi sijui kama president yote umeyasikia. Fungue tu kitabu vile wamesema, tuangalie yale tunaweza na yale ambayo hayawezekani. Niseme tu kwa ukweli, mimi nilipigia Rais William Ruto kura. Yeye ni rais wangu. Mimi ndiye governor wa Nyeri. Sijui kwa nini mnachanganyikiwa. I don't know. Sababu mimi nilimpigia kura akawa rais, na nyinyi mimi sijasikia rais mwingine. Kwa hivyo mimi bado niko na rais. Unaelewa? Na kama governor ni lazima nije nipokee rais, tuongee mambo ya serikali, na tuko kazi. Siasa ikifika, mimi watu wa Nyeri wakiona sijafikisha miaka ya kwenda nyumbani wataniambia. Wakisema niwe retired tukae na Kagonda, nitaweza bebea Biblia. Na hii mambo haya, ucio ni gavana wa kaunti ya Nyeri Mwalimu Mutahi wa Kahiga agitariria gitumi giake wikorwo agigikinyitie thiini wa igongona riu ikorwo agikiamukira President William Ruto. Na tukiamba gugitigana na icio ciigi utetie kuria tugukorwo tugigitirihira kaunti-ini ya Kirinyaga, kuria mundurume wa ukuru wa miaka 26 kuma gicigo-ini bunge kia Mwea kaunti-ini iyo yambiririe thabari ya kuhimbiria muti kwa ihinda ria mathaa 56. Josephat Ndegwa augite atacokitie itacokia riu ari na muoroto wa guikia ritana ria gukuruhanio kwa mwana wa kahii, na uria augite kwa ihinda iraya ni akoretwo atirikitwo mikiri-ini ya maundu. Roho Ndegwa no ataririe mito ino yake ni kampeini ya kuhingura muingi maitho kurira mwana wa kahii uria ukoretwo akirika mutondo-ini wa dawa cia kulevya na kumucungiriria kugumirwo ni mirimu ya kimeciria. Kahii aguikara mathaa 56 tondu ndarora mwana wa kahii ona angihimbiria muti akigeria kuhe andu awareness ya kaundu fulani ni arakumithio muno, akero ringi ni bangi anyuire, no mwana wa kairetu agakenerera. Riu ingienda mwana wa kahii aheo empowerment tondu niwe wina family, niwe kiongo kia mucie, na pia awareness kuhusu ugonjwa ya depression, sababu vijana wengi wakiachiliwa sana wanapatwa na depression. Na hata ukiangalia kama ni kwa inchi mtoto wa kike anatunzwa sana, hata kuna kama ni banki ya wanawake, lakini hakuna mtu anataka kuwekeza na kijana. Tungeuliza kijana yeyote aweze kupewa empowerment, sababu yeye ndiye kiongozi wa familia.
na mĩto yake nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ mũingĩ kaunti-inĩ ĩyo, na ũrĩa wendekithĩtie anyiti itemi othe gwĩcũrania kũheanaga mĩeke ĩiganaine kũrĩ mwana wa kahĩĩ oro ũndũ ũmwe na wa mũirĩtu gũkũ bũrũri-inĩ. Na mwanake ũyũ araingĩra itari-inĩ rĩa Akenya angĩ na arĩa mambĩtie kwĩyumĩria kũhĩmbĩria mĩtĩ itemi-inĩ rĩa gũtũma ndũmĩrĩri itiganĩte. Marĩtwa njĩtagwo Ndĩ Joseph. Ũmũthĩ ũndũ ũrĩa tũkorirwo naguo nĩ ũhoro wa mwanake wĩ haha, arauga we ekũnyitĩrĩra mũtĩ nĩ ũndũ wa mwana wa kahĩĩ, tondũ mwana wa kahĩĩ nĩ mũhinyĩrĩrie mũno, na maandĩko macio andĩkĩte hau thutha andĩkĩte ũhoro wa ũrĩa mwana wa kahĩĩ akoretwo mũhinyĩrĩrie kuma mĩciĩ, mwana wa kahĩĩ agakorwo mũhinyĩrĩrie thĩinĩ wa bũrũri, agakorwo nĩ mũhinyĩrĩrie ona thĩinĩ wa mawĩra-inĩ, mwana wa kahĩĩ agakorwo nĩ mũhinyĩrĩrie. Haya, na riboti ĩyo kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩyo yatũtirihĩra mohoro maitũ ithaa-inĩ rĩrĩa thaa 7 tũcemania ikĩrĩkia kwĩhanda thaa 8 nĩ ũndũ wa matemo ma mohoro. Rĩu tũrike thĩinĩ wa tabarĩra ya Ngogoyo na Gavana 048 njĩtagwo Sam Njuguna. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua, ceceni hakuhĩ na. Aya, thengiũ mũno Sam Njuguna nĩ mohoro macio ma thaa 7. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kũmĩtatia, na tũkwambĩrĩria na Mũcoke Maganjo rwetio nĩ Kamau wa Karugo arĩ kũrĩa Kigali, Rwanda. Na moi tageria kugambu nyomba ndire mweteki ndaua kehonigo tiriure ugura nogothie marathie maitu na nĩkwĩrire. Na mwaka ũyũ wothe rũrũ nĩruo rũrĩhingũraga Ngogoyo andũ aitũ mwaniga woi ongĩmwĩtaga na gũtire mũndũ ũtarĩ ũtukũ wake waringa Ngoyo mũthĩ rũciumenya nĩ ũngĩ wandutaro bora na wenga korutaroki kabisa. Wakirija Gawajihia kuma kũrĩa Mũkinyai nĩ ũraigua ũhoro. Thengio mũno Samuel Njohi, karibu sana kwa Ngogoyo. Mũcoke Maganjo andũ aitũ. Gĩkũyũ na mũmbi ngwĩre tũkĩmathika matigire mauga nyũmba itũ twendane na wehakathĩrĩga na niĩ ndĩhake mũhu gĩkũya kĩbata na niĩ ngũyage ngũcio mũgayũkano ũyũ ngũria umĩte nakũ na rũme na rũingĩ na ũiru wa ngoro na mboco ya gwathĩ nĩ twenyũranaga ndegeyaira nayo ĩrĩ kũiganĩra. Irogo wa Kigondo OGW kuma kũrĩa Nyĩrĩ Geithĩka. Maina wa Mũgeka kuma Kamuru. Tũcoke Maganjo, timekeeper witũ nĩ Kĩnyũmũ wa Gĩcũgũma nĩwe ũratũrorera mathaa. Senator Kĩnyũmũ ramaka mũno ndona mũtatanĩire ũyũ arĩ na ngingo na ũrĩa ũngĩ kĩgeto na ti kĩndũ kĩngĩ nĩ ũndũ wa ũiru wa mbeca ũgathikwo inyie ngwĩre ũtige ikĩrĩo kabisa. wendi wa Gĩkũyũ nyũmba nĩ mwariganĩirwo mũgĩtua atĩ mbeca woi nĩcio Ngai wanyu mwarega kũnyigua nyũmba. Mũcoke Maganjo mũgũkĩrĩana ngwĩre kinya ciana cianyu. Mheshimiwa Nyoike Wanango nĩ ũraigua ũhoro. Mũcoke Maganjo rwĩmbo rũrũ ndanarũthaka mũno Ngogoyo-inĩ na nĩ rwacoka kũhingũra gatabarĩra ya Ngogoyo officially. Gĩkũyũ ngũmwĩra mũigue kana mũikare tondũ ũiru wanyu nĩguo kũmũikia irima mathani mangai ti magũthakĩrwo enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o tũrĩa wĩendete kabisa. wanyonera njambi maitũ Wanjirũ mũgeithie kamwĩre ndio Kenya niĩ ngĩgariũra waya cethegea mwaki nyambe gutatĩre riko tondũ mũya mbara nĩ ũrĩa ũrĩ mwĩhĩrĩto.
hau neguo ndũngĩhĩa mbara ũtarĩ mwĩhĩrĩto-inĩ. Nĩ mũtigaire Kamaru wa Wanjirũ rwĩmbo rwega mũcoke maganjo rwĩtio nĩ Kamau wa Karugo arĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kigali, Rwanda. Thengio mũno Lieutenant Colonel Muturi wa Jaho orauga mapema ndio best. Asante sana na ndamũkĩra ngeithi kuma kũrĩ Maina SP. Asante. Engineer Mark Adams Nyaga Gĩcobi mũcoke maganjo ũndũ ti ũmwe. Andũ a Mũkinya igaithĩkai na wakirija ngaje hiyo gĩcoka kuma Mũkinyai ũkĩririkana gwĩkua ona korwo nĩ waru kuma mwena ũcio wa Moro. Nairobi nĩ mũgũnda wa mahiga wa Kili. Mwangi wa Golden Green, hĩndĩ kama no Mwangi wa Golden Green, asante sana. Mwaka ũyũ twethane Mwangi, tũcire mere matatũ au sio? Rwĩmbo rũrĩa rũracoka tondũ ciokaga igĩrĩ igĩrĩ rwĩtagwo Mbia Ciokire. Kabisa Gĩkũyũ Mbumĩrũ Ngai arauga twendanage twaragie kĩmwe. Ciocokire ikere yatho na rũmena mũndũ aratũrage nyina ũrĩa ũkaratũra mũkarĩrĩa metoro ihae mbia ciokire. Gĩkũyũ Mbumĩrũ Ngai endaga twendanage kĩmũkũngũgũ. Ciocokire ikere yatho na rũmena mũndũ aratũrage nyina ũrĩa ũkaratũra mũkarĩrĩa metoro ihae mbia ciokire. Gĩkũyũ Mbumĩrũ mũihwa ndaimagwo rũnyeni tũrũmanĩre. Ciocokire ikere yatho na rũmena mũndũ aratũrage nyina ũrĩa ũkaratũra mũkarĩrĩa metoro ihae mbia ciokire. Ndũrangenia nĩ atĩ hĩndĩ ĩyo ndĩrarĩ rũtha nĩ ndĩrathire kũu guothe gwa Gĩkũyũ Embu na Mĩrũ gũtirĩ handũ itanaranga. Gĩkũyũ-inĩ Embu na Mĩrũ Kĩrĩnyaga waihĩ ikĩhĩhia huko nĩ kwaga mbia. Ciocokire ikere yatho na rũmena mũndũ aratũrage nyina ũrĩa ũkaratũra mũkarĩrĩa metoro ihae mbia ciokire. Kĩrĩnyaga thũmbĩ Gĩkũyũ twarendaraca nĩ ithuĩ mĩgogo. Kabisa Ikere yatho na rũmena mũndũ aratũrage nyina ũrĩa ũkaratũra mũkarĩrĩa metoro ihae mbia ciokire. nĩ tate China kĩhĩ ndakwĩra kenaga gĩakwa mbia ciokire. Ciocokire ikere yatho na rũmena mũndũ aratũrage nyina ũrĩa ũkaratũra mũkarĩrĩa metoro ihae mbia ciokire. Kanyere wa thoko ya Mũthurũa gaithĩka mũno Kanyere witũ no ũraigua wega. Ngai arĩ o mbere. Thengio Mr. Thũmbĩ kuma Ndaragwa. Mwagore rũgũrũ magĩthara na Mangũyũ nĩ ũndũ wa mbia. Ciocokire ikere yatho na rũmena mũndũ aratũrage nyina ũrĩa ũkaratũra mũkarĩrĩa metoro ihae mbia ciokire. Twaracagia mbũri rĩu nĩ mbaũ na ndora kĩmumunyano. Ciocokire ikere yatho na rũmena mũndũ aratũrage nyina ũrĩa ũkaratũra mũkarĩrĩa metoro ihae mbia ciokire. Yarĩ arigicũ matatũ no bĩrĩ mbia ciokire. Ciocokire ikere yatho na rũmena mũndũ aratũrage nyina ũrĩa ũkaratũra mũkarĩrĩa metoro ihae mbia ciokire. Atea Salome wa Fresh Meat gaithĩka na ũgeithanĩria na Ikuru. Yori wa Mĩtumba Nyandarua kwerwo atĩa? Nĩ waigua ũrĩa mbia ciakire? Mũhahe wa mbia Mwago warĩ kwerũ magũciarwo kwa mwana ũyũ nĩ augĩrwo ngemi. Ciocokire ikere yatho na
mĩario ya mũingĩ kamarũngwo na yundathi arĩ o mũtĩ igũrũ Ndiacokire ikeregetwo na rũmena mũndũ arandorage nyina kũrĩa ũkarandora mũkorĩrĩa metoro ihae ndiacokire mũhahe wa mbeca nĩguo wambĩte gĩkũyũ mũhurunjũko Ndiacokire ikeregetwo na rũmena mũndũ arandorage nyina kũrĩa ũkarandora mũkorĩrĩa metoro ate muhahe wa mbeca mwago warĩ kwerũ wa gũciarwo kwa mwana ũyũ nĩaugĩrwo ngemi kabisa mũndũ arandorage nyina kũrĩa ũkarandora mũkorĩrĩa metoro ihae ndiacokire ate muhahe wa mbeca nĩguo wambĩte gĩkũyũ mũhurunjũko rwĩmbo rũu nĩ rwega rwĩtagwo mbia ciokire nĩ rwĩmbo rwa Kamarũ aroiga muhahe wa mbeca nĩguo wambĩte gĩkũyũ mũhurunjũko njĩtĩkĩriai tu njĩtĩkĩriai ma kayora yũa kĩongo no karakara mwanake na wamũringĩire nĩgetha mwendane ĩyo nĩ ya Njoya wendo ũrĩa warĩ naguo kaĩ wathire kũ rĩrĩa wamũringagĩra nĩgetha mwendane o nginya thinacara rwĩmbo rũrũ nĩ rwega mũno tũrũina itũrĩ ithuothe rwĩtagwo karĩa mbũri kana munjuga getha kĩrĩa wahandire tiga kũinainia kĩongo ũguo nĩguo ndaiguaga hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra twendaga nĩguo wĩgunega kunĩga gĩtoga kena torĩa wakenaga rĩrĩa mwendanaga munjuga ndarĩ na gĩa kũnyua aranyuire ndithemba yothe irathira aranyuaga ũkĩ ndithemba rĩu ndarĩ kĩndũ nĩwonirio nĩ munjuga kũringanagĩra rĩguo rĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre cukua haki yako ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra munjuga social media nĩkuo arahoya ũkĩ gĩtiga kũmũkana waigua tĩinĩ rĩaku nĩwanyitwo nĩ mũtego tiga kũinainia kĩongo kaĩ ũtamenyaga mũrĩo nĩ wĩrĩagĩrwo naguo ũninene nĩ ũritũ na thutha nĩ ũgũthebea igua rwĩmbo kwagĩra ma we munjuga we ũyũ mwaka munjuga nĩ ũkuona ũru ĩyo nĩ akwĩenjera na ndĩrĩgorwe mwanake tiga kũnogia thuyo kĩmatwaraga ndundu nĩndendaga kũmũhikia nawe ũkĩmũringĩra getha kĩrĩa wahandire tiga gũthithina kabisa mwĩmenyerere mũno mwaka ũyũ munjuga nĩwonirio nĩ munjuga kũringanagĩra nĩguo rĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre cukua haki yako ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra Kĩnyũmũ wa Gĩcũgũma nĩwe timekeeper witũ Kĩnyũmũ mwaka ũyũ wĩmenyerere munjuga mũno arĩaga tũbũri tuone tũgathira wathukirie wendo witũ na mwarĩ wa kanegene ningĩ nake karĩa mbũri akenina mbũri ciakwa na njoya tũire nyuaga njega ya ũkĩ mũtheri akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona kabisa akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona aikaraga kaunta-inĩ munjuga tarĩu e Kiambu town harĩa hacĩra Sĩra wa Karima Geithĩka
Igua gita. Kabisa. Jackie Muhambo kuma korea makoyo gaitheka muno Jackie Muhambo. Mujuga dage hoko ta we go. Agekodo le wa download we go tonya korea Play Store kana App Store ome download kana tomere to we go kore 20425 okoroge kuono shabana wigerere kine we go. Let's go. We go de hana mujuga de hokago. Egio mono Mesa Irogo wake godo OGW Salimia Monica Wangoi Charles Getahi Geshoke Kangara Bodeni Kamawa Karugon na mwalimu Godfrey Kirago na aduathe a Bodeni ne mwagaithio muno ne Irogo wake godo OGW arekoria Kigali Rwanda na aretia rwimbo Ndari ya Githogo. Gugoyo netate. Igwa rwimbo kwagira rwitagwo wendo wa thakame Jogu wa trench coat akenete muno gaitheka muno no geithanirie uthiro gicagi na gakoruma gaitheka muno kama Smart City Park Market no magaithia muno mucai wake mani juja kwero atia ate arauga de komurihia thakame ya Ngai kabisa. Korwara muno menya tikwa gukua ne wonire no kegana inya na gereiro ne gocokia ngatho na kanua kega gakirite kure na kanua kega gakirite kure ngatha ya Kirinyaga ne waigua kanua kega gakirite ki ne kio nyendete ngogoyo na gakoruma hora star 236 star 2 hasho reu shokia chiurio korowe mundu ina mbeca to January ndere itharu star 236 star 2 hasho korwo gitura mbeca ngogoyo o igitataga amu mwago wa Christmas na mwaka mweru no urathie na mbere. Mheshimiwa Anita Dhobe, good afternoon kutoka Nyeri County. Tajiri kana rere awarwarite
hau nĩ ahĩtia na baadaye kũrĩ arata mũthemba ũcio mũndũ amateithagia magateithĩka agacoka gũkuonia matharau meku andũ a mũthemba ũcio ũkamateithia mũico agagũcinũra kana agakoruma. Thengio mũno gogo irathi na mbere gũtata. Asante sana kama ukuma Mkwaju Kamite Kona Bushiri kama wa Mkwaju Kamite Kona Bushiri arauga nĩ tate netereire cia kia Rutara. Asante sana ndugu yangu Kamau kuma hali ya Mkwaju Kamite Kona Bushiri. Angĩkorwo we wandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari ndũgetekere kũnyitwo nĩ ma stress ma shukuru thukuru fithi na kĩ gĩothe gũthoka kũrĩa kwa MyMobi utakuwa sorted. Januari nĩ nginyu na holiday nĩ irathirire rĩu mahinda maya tũrĩ nĩ mahinda marabatara mũhuko gũkorwo wĩ mũritaritũ na mahinda marabatara mbeca cia maũndũ maingĩ. Ciana nĩ irathiĩ thukuru, uniform nĩ iragũrwo, rent nĩ ũkire, mabuku nĩ maingĩ tũragũra. Maũndũ macio no makũrehere stress. No ndũgetekere we angĩkorwo ndĩkĩtwo nĩ thirikari tonya kwa MyMobi hũra *531# ũkombe nginya ciringi 20,000. Nĩ ũkwamũkĩra SMS code thimũ-inĩ yaku na we approve we mwene when mwenewe ume approve kwa mukira ngombo gutire maratathi gutindo kĩihũria kana kwĩrwo uthio gethe guarantor aca. No ndũ mwega nĩ atĩ gutire kuga atĩ payroll nĩ hinge no ũkombe ihinda o rĩothe mũthenya wothe kũrĩ mũthenya kana kũrĩ ũtukũ na ta thaa ici ngogo gĩtata no ũkombe ona ũngĩkorwo kwa mĩte raini ya supermarket ona kana wĩ mũrango-inĩ wa wabici ya principal hũra *531# na tũkũsort. Na no ũhũthĩre ũtungata witũ wa kũrĩha kũgerera prepayment ũrĩhe thirĩ waku kahora mbere ya ihinda kũgerera M-Pesa ona kana weterere ikarengwo payslip-inĩ na nĩ ya mweri ũrĩa ũngĩ. Hũra *531# o rĩu MyMobi inakũsort. Uri andu aingĩ na othe maroiga atĩ mũtu ũrĩa ũratigia nĩ mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mũtu wa ngima wa Lea nĩ mũhinyu wega na ngima ũrĩaga ũkoma pa. Chavaci cia mũtu wa ngano wa Lea tiga tu nĩ hakuhĩ werũ maciara nĩ chama. Tonya duka kana supermarket hakuhĩ nawe wetie mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na ndũkerira. Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Gugoyo nĩ tate. Kabisa. Kadurae nagagarera nakarigwo nĩ thana itekwenda ndari yakwa ya gĩthũngũ yanjũragia nĩkĩ na kĩngwenda ndarĩrage kagiria maithori nakachibwe tare ndute wanga ndarĩrage kagiria maithori nakachibwe tare ndute wanga. Rĩbarũrũ rwetio nĩ Mr. Irogo wa Kĩgũndũ OGW harĩa kũrĩa kũndũ gũgĩtwo Rwanda. Ngari yakwa tiga gũthiĩ coka kũreire kĩndũ tangĩnina kũreheire mũtwe wa ndũrũme na mwĩjoyo wa juma na kiumia. Yo mundu nendete Jumamothi
Everybody likes Saturday night. Ni tahoa itwekia burudi. Mundu nendete Jumamathi. Kotarari horo munene. Everybody likes Saturday night. Tweweru taringi. Gaitheka muno Inspector General Douglas Kaja. Gaitheka muno munene. Niendera kuona ngogoyo ine. Ewa mami netoleranere Namayora keyori togaita Yare kumo kangaro wakanyaru Dereva nene yanyere moito Owaire tu ne agirigasa Mageveko digago na kyoria Kai mahana Anita Thombe. Owaire tu ne agirigasa Mageveko digago na kyoria Anita Thombe kwa nyine konyere. Iyo matunda mara mwaki meko kore anyere kore arware kore angokoro ngeshera ngogoyo matora ine Nando igire ike ivya kwene Otagui ke ivya waitonga Okoroine siambataga idatu Neishamara kia ongo gakendo Kore atsiora tiara kia gedoko Watwekire Nairobi kanini kone kwa nyoksi ahikete Kore atsiora tiara kia gedoko Watwekire Nairobi kanini ndera ciothe cia guthie Nyeri Gaithie Kai. Thegio muno Gerard Kamau kuma Korea Moro. Asante sana. Congratulations kore Kevin Mwangi Kamau. Nego kawega kigeranio Korea Elbagon Senior School Korea dathomagira. Na nigwenda kuishi mahinda mega kore mwarimu uria atuthomithagia mathabu Elbagon Mr. Gashoka akiritaya. Araritaire Korea Jaga Karume Secondary School. Na miabatia kome abatia. Asante sana. Congratulations mwarimu wito wa mathabu Mr. Gashoka. Retire. Ngai akumenyerere, akugitere na akuongerere nyingi. Ndona taire ciakora wetagwo Nyeri Muheto nongenda guthie kwa ihara audio ni wena muga kana othi hara gikoni wegarisha na muga society kabisa. Na wakinya Kenori ogeithia tanga wa gas ona no agutware wagereire njira werware waigwa gatogo garicho ira ara audio na wakinya Juja ri ogeithia Wanyoike wa Juja na mugo wa Rakeri ni andu afata muno acio akuma Korea Gatondo mugo wa Rakeri Gaithie muno na Wanyoike wa Juja. Santeni sana. Gogoyo no irathi na mbere na gutata thenya tigetie ndagika 12 no turaiteka. Timekeeper witu etagwo Kinyomo wa Gicugoma no raturorera mathaa no ratwira guikaire atia mwena-ini wa mathaa. Gogoyo ni kate Eke todare mainda madani besa Grecia gana gotiro toro wito nawe Inoke kuna umaga endo ine no toraja Todare mainda makora martina garwe
moko yondo ingawa mundu kuragira kwingi irengo inara tandegwa doi bururi wothe na wona wega nitutigane mundu athiire oi ikona bata ngararanie nawe niwe mwisho niwe ndoe muigati ningwendete ikena nacio ndiguthimagira na nduraiganira batwarane mundu weteire mito yakwa andu agutura ngurumaririra na nduranyenda kabisa yondo ingawa mundu uragira kwingi irengo inara tandegwa ndoi bururi wothe na wona wega nitutigane mundu athiire oi ikona bata ngararanie nawe niwe mwisho niuri udungitwaraine kana na uguatu wiritwo ni aria ricoka kumenya thutha-ini nituurunjito endoe ni aria thawani ikiona ciugo iria ciagĩrĩire cia gũkũiguithia yondo hinya wa mundu uragira kwingi irengo inara tandegwa ndoi bururi wothe na wona wega nitutigane mundu athiire oi ikona bata ngararanie nawe niwe mwisho itatire no nĩ rwĩmbo rwendetwo mũno nĩ Dr. James Karaja wa Nyoro ũrĩa warĩ gavana wa Kiambu County. Dr. Nyoro geithĩka maisha mararĩ na cama mũno tũrĩ amwe tondũ aratũmaga akiri ciũke igũrũ na wendo nĩgũkwĩhoka na ngaiciria ndĩ atĩ nĩngwendete ngatĩkia nawe gũtirĩ mũndũ mwĩhokeku thĩ yondo hinya wa mũndũ ũragira kwĩngĩ irengo inara tandegwa ndoi bũrũri wothe na wona wega nĩtũtigane mũndũ athiire oi ikona bata ngararanie nawe niwe mwisho niwe mwisho Goyo back to back. Kirima kia Menengai okinyagia mutamburo kuri Nyandarua shesheni hakuhĩ nawe. Miaka etagua kanuma irumi jori yani eitage gweta akejetaga thata te ya mundurume mwendonge koikia wali mwature matu kigutwara Kenyatta mwendo getumwo matu nakiandika mwarimu mwendo aguthomithagia tondu wali kariko iria cia kauwaini eko muiruri wa Komothai mwendo taikara thi ucokie ngoro ndundu one thina twana ria twinawe kauwaini tũgĩthaga kauwa mwendo mbura ĩkiuraga ona toriga
tũriganĩirwo nĩ ime rĩa Kazarini. MC Mwiruri wa Komothaini we wendete rwĩmbo rũrũ atĩ kau nĩ kega thengio rũgũrũ wa KU. Ngogoyo ni tate thengio mũno Dr. Peter Mbaye kutoka Nakuru County. Salimia watu wangu sana huko Nakuru. Mwendo alirikana kaua twanagetha wadondo kwa maguta maroni marũrũ ikigirige thogoro ceretana mũirũthi akonge koige mũno tathĩka kwa wabeni nawe marũrũ wanyendete kwĩmbia okerego gatene ũkandugĩra njaĩko na twathiĩ kaũa-inĩ twanyitaga raini mwe mwendo atwetagwo rogi-inĩ kwaga kwaria na ndũ mwendo taikara thĩ ũcokie ngoro ndunu one thĩna twanarĩa twĩnawe kaũa-inĩ tagethaga kaũa mwendo mbura ĩkiuraga ona tũriganĩirwo nĩ ime rĩa Kazarini. Gwitũ gũtirĩ kahũa. Andũ arĩa kwao gwĩ kahũa-rĩ macio nĩ mathĩna marĩa mũndũ ageragĩra. Thiĩ nawe gũcarie kandeke ũikie na wagũcoke gwakwa gĩtanda ndigũcina indo ici ciothe ũrona tũthũkũmĩte nawe ciumĩte kaũa-inĩ karĩa twatuaga nawe thiĩ no ndũingĩkwĩra ngũthaithĩte ũkarema nĩonjoire guoko mwendwa ngĩkwĩre mbai na ngũhoere Ngai ũthiĩ thabarĩ njega na kũgarĩre ngoro ũmenye ũrĩa ngwendete mwendo taikara thĩ ũcokie ngoro ndunu one thĩna twanarĩa twĩnawe kaũa-inĩ twagethaga kaũa mwendo mbura ĩkiuraga ona tũriganĩirwo nĩ ime rĩa Kazarini. Mamie Kamau wa Fione Fie MC wa Karura ũrĩ okuo arora matũ wĩre gokia burodi hĩndĩ ĩmwe Adimiro King'ori wa Magumu Geithĩka nĩngũgwetha King'ori ndũkamake wiki ĩno ĩngĩ nĩtatafuta wewe atĩ nĩtwanjia wega thengio mũno ĩtagwo Ngogoyo rũrũ rwĩtagwo ime rĩa Kazarini Pius Kĩhingo wa Nyambura na by the way part 2 githĩ to ingĩrĩ onayo ĩnĩ akĩrĩ na ndagĩka cigana ũna no mũthĩ tũtirakerũra nĩ mwanyua mũno ndithi andũ mabe macokie ciana thukuru rĩu na kũrĩha maũndũ marĩa mangĩ gũtirĩ gũkerũra ũmũthĩ ona ĩrĩa mwakĩnyua ndithi mbekĩrĩra uma muhĩ mekũrakara mũno maigua gũtirĩ gũkerũra ũmũthĩ mekũrakara mũno kanyamũ karandanga haha kararega nyĩmbo iharũkane ũrĩa tũmenyerete
Ai, uguo niguo mundu ageragira agitua kahua. Nĩ party tu ya rwĩmbo imere ya Kasarini acio nĩ wa Home Sisters mũciĩ wa Tuginotana Inoro FM ririkana gutura mbeca ogogoyo gĩtataga hũra star 236 star 2 hash ũyũrie ciũria iria ũgũkorwo ũkĩũrio hau na ũkorwo wĩ mũndũ wĩ mbeca-inĩ. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, tabarĩra nĩ ngogoyo. Senator Kĩnyũmũ wa Gĩcũgũma nĩwe timekeeper witũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ thaa 8 cia mũthenya. Maitũ nĩ arega ĩkerũrwo oiga nĩ mwanyua mũno ndithemba yabe yume mwĩrĩ ĩyo mwanyua mũno ndithemba ũmũthĩ mũkũnyua thubu kana ũcũrũ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro ne inoro ohege Sheshenia ondo ile wito Ona mburo kairete inoro noyo era sinamohu Nakai moge ne mutare Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro Miaraho. Miaraho mega muthikiriria wa ceceni yaku na Inoro FM matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 8 aturamba kwambĩrĩria na ndeto cia kũrĩa ũteti-inĩ kũrĩa nĩ gũtumũkĩte nditimũrano kanitha-inĩ wa AIPCA kanitha-inĩ wa AIPCA Kĩamũria kaunti-inĩ ya Kiambu na nĩ thutha wa maabitha borithi gũkorwo magĩkĩrathũkia rĩera rĩa gũkĩruta maithori kana tear gas thĩinĩ wa kanitha ũcio wa AIPCA Kĩamũria na kũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua hamwe na thiriti yake megũgomanĩte nĩ ũndũ wa igongona rĩa oro kiumia. Na ũrĩngĩ nĩ atĩ nĩ gũrĩkĩtie gũikio ndogo ya kũruta maithori kanitha-inĩ wa AIPCA Kĩamũria Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu na kũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua hamwe na thiriti yake megwĩkinyĩtie nĩ ũndũ wa igongona rĩa oro kiumia. Na nĩ riboti mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi arathi na mbere na gũkĩrũmanĩra nayo na thĩinĩ wa mohoro maitũ marĩa mararũmĩrĩra nĩtũgũkorwo na mangĩ maingĩ kuma mwena ũcio wa Gatũndũ ya mũhuro. Na tũgĩtigana na icio nĩ atĩ arutani anene a mathukuru ma thekondarĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ meranĩire nĩ meharĩirie kũigana kwamũkĩra arutwo a kĩrathi kĩa ngirĩndi ya 10 kwambĩrĩria mũthĩ wa rũciũ. Na mũrutani mũnene wa thukuru wa airĩtu wa Moi mwena wa Eldoret kaunti-inĩ wa Uasin Gishu nĩwe Julian Kirui augĩte ona nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra mabuku marĩa arutwo a kĩrathi gĩkĩ megũkorwo makĩhũthĩra, akiuga ona arutani nĩ marĩkĩtie kũharĩrio kũigana gũtirithia arutwo acio. We are set to receive our grade 10 learners, and as a school we are prepared. We are expecting about 500 learners, and all arrangements are in place to receive them on the 12th, that is on Monday. Today we received grade 10 textbooks from KICD. So I want to say that we are ready. The teachers have been retooled. Everyone, I want to say that we are reading from the same script. Everyone is ready for this change. Currently we are expecting the grade 10s to report on Monday, and we've already as a school established a pre and primary school so that the school becomes comprehensive. So once we are done with the 844, we'll have the CPE in place. Nayo ngwatanĩro ya gũtetera ihoto cia arutani ya KUPPET kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ĩrĩkĩtie kũgĩa na ũtongoria mwerũ thutha wa ithurano cia atongoria acio gũtirihwo hwaĩ wa ira, na arĩa marĩkĩtie gũthurwo ta atongoria a kĩama kĩu nĩ meranĩire gũthiĩ na mbere na gũtetera ihoto cia arutani thĩinĩ wa kaunti ĩyo ta ũrĩa mwandĩki witũ Moses Gigi aratarĩria.
Ithurano cia kiama kia arutani a mathukuru ma secondary kaunti-ini ya Kiambu ni cirambite gutharara kiroko kia ira thutha wa ngucanio gatagati ka miahu iria irang'ethanagira na gucungirira ithurano ici gucerithirio. No ni undu wa arimu gonaga na kugia na aji ya kwenda guthurana na kwiyumiria kwa wingi ni kugia na musukumano na kwamba kurugamio hanini kahinda ga ndeka 30 nginya ithari muguo no ni gicoke gathi na mbere. Ni ministry ya labor iria irekithia githurano giki hindi wengi igakorwo na mibango miandanduku. Indi ithurano ici ni ciracokereirie na cirathie na mbere o wega nginyagia mathaa-ini ma utuko. Ni ati the venue ya githurano yareirwo kundu kunene muno North Central Place thiini wa Kiambu. Undu ucio ukagiririria arimu maingi makorwo mena uhuthu wa gukinya otho turoiga atiriri arimu a Kiambu ni maranogetio ni the current KUPPET leaders na nikiona riria githurano kirareirwo kundu kunene marokire na maroiga no nginya mekinyie. Robert Kimani wa thukuru wa Thika High agithurwo ta muikariri giti wa KUPPET Kiambu na kura 983 arumirirwo kwa hakuhi ni Peter Githuka na kura 921 guku Rose Keiro akinyita 567 aria mathuritwo makiranira gutongoria kiama giki na uigiririki munene. Na wakeri ndirenda arimu kugia na micemanio ya arimu kuliko makoraga thiini wa sub county ciao mukaririria mukamenya maundu maria arimu marahota kwaririria nigetha maundu macio tukamoya tukamatwara thiini wa mucemanio uria munene wa annual delegate conference. Wabici ino turenda tugerie kumithambia tondu ndiraririria maundu maitu twita arimu hindi yo ingi twathire mugomo-ini maria na kuu ndimenyaga uria merirwo mugomo ugathira na tutinona kiria gigututwarite barabara. Ino ni session ya Inoro FM na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Inoro miaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kabisa. Inoro Shesh. Masiriki iko isine oyaragia emerwarundire irago joke muko edutegeteku gaiye igera bande waku aigaie noe mwihoko wakwa ayeya Gavana nĩ anjoya ikariakwa aria mageire munyaka magikiona mawira makinyona ikira kwa wabici meunaga makagera wathuga edika makombe ngai igera thande waku ui ngai noe mwihoko wakwa Kiarutara mwenyewe nä rå ngä rå rä kå kwenda rwa kä arutara ikia message no ito kotå makere maitå mwana wake arä o muoyo no ndä retha no ndä rahå ra kä iyo ä ciathirakara ä ndå kä å ru no må rimå ä ndå irio na mwĩhoko kabisa ngaiga ngaiye å cinwo njå rä re thä na ngumo njå ru ä tå re na ndeita å tiga mami witå yona mathä na na kwa ngai ngäituä ra ä kwä ruta muoyo ngai igä ra thande waku oi ngai noe mwĩhoko wakwa Jomo wa Nyathira geithĩka mũno mũno no geithie brother na thengio nĩ gũkorwo mwĩ ngogoyo-inĩ atĩ mwĩha ĩratatĩra ha
thengio muno Nyeri Grogo nino Gogoyo thengio Joseph igera na dewa kuwa igai nawe mwihoko wakwa ngai igera na dewa kuwa igai nawe mwihoko wakwa Mheshimiwa Irene Washuka gaitheka muno kuma kuria igwa mete chuma ya zamani mama yao urio kuo mwaka uragutwara ati uyu na ndugathinike kwina wigo nä njä ra njega må no thårime na njä ra njä hokeku matereba ma wigo mena å igä rä rä ki wa igå rå må no na å ndå mwega nä atä wahå thä ra wigo customer nä å heagwo cashback angĩkorwo ndå mä kä rä te mä download kuma Play Store kana App Store kana å tå me rä twa wigo kå rä 20425 å korwo å gä kenerera motungata mega ma wigo. Let's go. Mbili hora star 531 hash o riu ukorwo ucotetwo maundu maku mothe kuria kwa my mobi angikorwo urutaga wira na thirikari star 531 hash o riu ga stress ka ukara kugia ka besha gatuike sorted na nowe tu ukomenya kiria wakomba gutire mundu ungi ukamenya. Thengio muno mutungatiri Stanley Gacaja ACK Matogota thank you rwimbo rwaku thakire tene yeah. Mushi watu ginotana Gogoyo back to back kabisa. Kariuki gutinda wero kweriro ndi kumenya na mucio menyago ni murari ti muroki muikaikanio yuri Nairobi ukwenda ndereba nguru ayo ya hetia mukwa kabere ganango thoko nä andå erä nä amwendia na må gåri må ikari gä tina nä thambo erä agake gwä canå re kano canå ro gathako rithio rä a kerä Nairobi nä rå ä rå twaraga må thambä ri Nairobi ä no ndä kä awara kware nyingä mahuria-inä na gå tirä å rä rangä nä å ngä no iya wakwa må tiri moyo akä rimå wä tiri magio na må gä Nairobi yathura muteri andu a Nairobi gaithekai nä må kwenda tå kunye njongi kana nä tene må no njongi ire kunywo ithaari-inä rä a må ico niä ngiuma kä arå tara ndaigaga gå korarata thutha-inä ngä menya må ratano Ngai wakwa na ciringi ria thukumaga andu aya tutheka mari mwaria kabuti njokio gwitu ngeje miaka uikwendo ndigukendo na ni wendo thadipate airabi ciaku cia maeni bia cia thia wendo thire Nairobi tuokire gwetha no menyethere mendera rio na iratathi Nairobi ino ndikiawara kware nyingi mahuria-inĩ na gũtirĩ ũrĩrangio nĩ ũngĩno iya wakwa mũtiri moyo akĩrimũ gwĩtiri magĩa na mũgĩ nakĩo kĩrimũ kĩohera mũgĩ agagĩkĩga ũcio nĩ ũhoro wa ma geithĩka mũno Cui wĩ Gĩthũrai na ũgeithie your wife Mama Kevo mkiwa Gĩthũrai andũ a Gĩthũrai kwerwo atĩa Nairobi nĩ kĩawara wa baba wikunda mbũrĩra thiaka na ndaiga mbukerwo kanyĩrĩ kainia nĩ mwene gwatuĩkire nĩ ũrĩa mũrĩka wa nyũkwa wathira ũgĩkue
Murigandio yongo kiugane mo nyamaradio Werogano waroiti adire kuragamboka Marogo kwaruma gendarama na mawara Wadago kuidia digiri ogo kuidia gwesiande Nawela wago korutokero soka twende Nairobi no nikiawara wale nyingi mauria ine Nagotiro lera jane ogeno iya wakwa Mutiri moyo akelimo wetiri magiona muge Aka kelimo kyoega muge agagekega Shega watoto ne waigua Shiro washia noto ireko Happy New Year Nairobi erenda wara Erenda dera fashia tene Tashia tueni kei kana Muranga Shato Martin wa Muranga Shato gaitheka Nairobi tuokire gwetha kwale mureria wayo Aumenye kare kera nyame kure ithage Hitiere kenyiria wa maitho yariro ndikenoraga Tugathura icembe ruta mũruo getha mwega Kabisa Nairobi tuokire gwetha kwale mureria wayo Aumenye kare kera nyame kure ithage Hitiere kenyiria wa maitho yariro ndikenoraga Tugathura icembe ruta mũruo getha mwega Nairobi ĩno ndĩkewara kwale nyingĩ mauria-inĩ Nagotire ũrera ngene ũngĩno iya wakwa Mũtiri moyo akerimũ wĩtiri mangĩ na mũgĩ Nakĩo kĩrimũ kĩoega mũgĩ agagĩkĩga Nairobi gũtirĩ mũrĩranĩro Nairobi Geitheka mũno Njeri wa Kenothia kuma Kiambu County Wanjirũ Nĩũraigua Ndĩrerwo ngeithia Coach Kenya na wa kũrĩa Karũri Yeah. Wawa, wanasema kali ni kali. Na ndirenda oigitataga nawe okorwo gitura mbeca oigitataga okorwo gitura mbeca mutwe Januari na Januari ndiokaga wega muno hura *236 *2# o riu okorwo gicokia ciuria ci hau okorwo wi mundu gutura mbeca kava Nairobi Idio Nairobi ne toko meikaranga Ema handu hako inoka ithere takwe marainokire ithere thigokoma na mundu atwire athukomaga ciothe ciathirira bypass Yeah. Itheka muno Margaret Thithi we kuria United Kingdom na ndo wakwa nyuga todo magaitheke muno matongoretio ni mugo wa Rakeli na wanyoike wa Juja
Kaĩ Nairobi yake irua. Dr. Stanley Kamau wa Ahadi Kenya geithĩka mũno mũno. Ndore wika DK ona niĩ gũkũ ngamunyota thangari ndire na ihenya rĩa kũinũka ndire na ihenya rĩa gũthiĩ kũrĩma waru Ngecwa Wambui wewe na ihenya rĩa gũcoka Wanjohi geithia 06 brothers mũno mũno Ngecwa Wambui wĩ mũndũ wa bata we Boro ria ruracoka ruru ni rwa CDM Kerato akiuga kaba koinuka Maina baba Thegio muno Jora Muboro asante sana. Ekwanyu Boroneko Jora Muage Koba thegio muno Jora Muage Koba. Yeah. Monica Mamzwini aroiga atia. Happy New Year. Kenyo Muage Shogomani we timekeeper wito. Kenyo Muage Shogoma ndiye timekeeper wito. Nekoda kugeithia andu akwa okuria Matiraine Village Kaheti Mukorwaine. Salimia Deputy Governor Nairobi sana Njoroge wa Mushiri na Dr. Peter Munyere Kenya's ambassador kuria Fororine wa India magaithia muno Deputy Governor Nairobi Njoroge Mushiri na Dr. Peter Munyere Kenya's ambassador kuria Fororine wa India ne mwagaithio ni timekeeper witoa umuthi gwitwa Senator Kenyomo wa Gishogoma. CDM Kerato arauga kaba koinuka. Kaba koinuka. Kaba koinuka. None mahetia koinuka ithere. Mundu ehandete ta itimu. Nane hende ya thigũkũ. Mundu akaumirira andu oguo ehandete ta itimu. Ndari onaki. Arata kwa na moria mwinyothe. Mwaka Miaka 10 otoire town na ndũngiuga kaũndũ wĩkĩte ona kamwe na arĩ ona gwaka kĩoro Neheagwo ngegeria kũgaya mbeca cia mboga kana nĩ cia mũtu nĩ nyũmba kana ngũre nguo kabure ũrĩ-inĩ rĩa nema na taũni tondũ kũrĩ andũ aingĩ woi ngwere andũ nĩerĩ nĩ kũrĩ wokire gũthũkũma na nĩ kũrĩ warehire arĩa angĩ Jackie wa forward wokira Nairobi gwĩka atĩa ngeithĩria andũ othe a forward sako atĩ nĩ kũrĩ warehire arĩa angĩ taũni nĩkĩondoiga nĩ kaba kũinũka tondũ mbeca waicia taũni na cioka ngagũrana nacio kuona tangu tũraikarĩmũka nĩkĩondoiga nĩ kaba kũinũka tondũ mbeca waicia taũni na cioka ngagũrana nacio
geithe kamuno wa mbogo wa Kanoru uri o gathara-ini ni wĩrĩga kũinũka kwanyu mathĩra korone niye ingĩoya ũturaga geithe kamuno Robert Masharia wa KDF Defense Forces Headquarters. Asante sana Robert Masharia wa KDF Korea Defense Forces Headquarters. Iratata ginya kũu gogoyo ndĩrĩ itherũ iratata ginya Defense Forces Headquarters no ũcio ũngĩthaka na gogoyo na arenda ndĩmũgeithĩrie aratake othe kũrĩa Ruai Daniel Gĩcoke Mũyahudi na Jimmy Muthiori arĩ kũrĩa Gĩthũngũri Utawala nĩ mwageithio kuma Defense Forces Headquarters nĩ Robert Masharia wa KDF ĩtataga ginya kũu rĩu ciĩtagwo Likana Peter wa Likana geithe kamuno na ndereba ciothe iria cikuanaga kũrĩa mwena wa Limuru mugeithe kamuno reke tũigue rũgweti nake akuga atĩa rwĩmbo rũu cikorwo ciĩ nyĩmbo inya by the way herwa DK herwa CDM rĩu ndathaka hena rũrũ rwa rũgweti na no harĩ nginya Kamaru reke tũigue rũgweti nake akuga atĩ horo wĩgiĩ kũinũka no kwa rũgweti nĩ hakuhĩ mũno tondũ no haha mũcatha haha mũcatha Kiamba hau mũndũ nainũkaga na akaroka Nairobi o mũthenya igwa rwĩmbo kwagĩra rũrũ nĩ rũĩ ndũngĩrũgirĩrĩria na ikonia andũ a Mũcatha, andũ a Banana, andũ a Karuri, andũ a kũrĩa Rwaka, andũ a Gaciĩ, andũ a Kĩhara, good afternoon. Ema ate mwaka wa hiti ndoreke wa mari wa famu yadi mageithia muno hau Monte Carlo Moitona hige. Good afternoon. Oyo ne mwaka wa hiti kabisa.
Ema kana tigwa ya ndo gogoyo Gorona maitho icuthiriria o Ngai tugaga kimya ni kanitha na gogoyo Ndio yakogora ndukere ko bogere ya njega mwirore wa komotha igaitheka no geithia mbari ya igi muno ndekuhiukira matura macio ndirakora komotha ithayu ndirathio go nginya kuria kibisho ikoguo ndekuhiukira kuo na mirau meiro ngiroragira matura uguo itekwanirira muno ndirakora kahwa karurite kurura Thegio muna ndakuona mundu gwitwo Fraje kuma Molo arauga ni kabisa salimia Furugo akiwa Molo Umoja Meat Garden kuna gogoyera tata thegio muno Fraje na andu othe a Molo mugeithike muno mukoragwo mecire-ini makwa hindi ciothe andu akuria Molo na Kuru County riu ni rwarugwiti reke tuigwe nake Kamaru augire atia ndiria ndike yoigire kaba koinoka Andu wa Kamasharia Kamunene mwageithio muno ni Eli anasalimia watu wa Kamasharia Kamunene kuria Murang'a. Agua dika yaratwira ndainukaga na neinukaga dika yaratwira kaba Nairobi nowe neinukaga agathio kwao
agoka na matumbĩ na agoka na ndũma agoka na indo nyingĩ mũno no aratwĩra kaba Nairobi we ndaigua ndamicirwe barũrũ oi rũtha rũngĩ rũu no Dithemba wa Kang'ethe safari yetu lewanyika tulipofika Mararani tulifurahi kuwapata rafiki wema na wenye nia njema kama Profesa Paulo Kevisho na rũciũ rũcinĩ Kevisho tuonawe TV-inĩ rafiki yoyo Inoro rũcinĩ inarudi rasmi kesho kwaheri wene ufike salama safari yako kwenda Samburu kuona ndugu jamaa na rafiki yoyo marafiki wote wa Gogoyo na wasalimia hamjambo utapofika Mararani nisalimie Dr. Maina mwezi Disemba nataraji niombe lifu nifike niwaone thengio mũno Jau wa Astro na inyuĩ ciothe cia Astro nĩ gwĩkĩra Inoro FM safari yetu lewanyika tulipofika Mararani tulifurahi kuwapata rafiki wema na wenye nia njema taya me harĩa Mũitwo na Higĩ marafiki wema Ken Ngoge the Farmer rafiki wa ukweli kutoka Kanunga Kiambu wapi mabeste wa Gogoyo mkono juu kama unapenda Gogoyo mtu ya Gogoyo wapi kwanza asante Dr. Maina tena asante ndugu Omolo lewanyika twatoa shukurani kwenu kutuonyesha imani na mapenzi itakuwa furaha kuonana tena hata kama kwa mwaka mara moja asante sana Bi Josephina wenyeji wote Mararani ilikuwa ni mwanzo wala sio mwisho kwaherini mbaki salama itakuwa furaha kuonana tena hata kama kwa mwaka mara rũrũ nĩruo ndĩrathakĩire andũ arĩa tũrarĩ nao handũ rũtha ndatigire ndamekĩrĩra rũrũ ndamera ndacoka wĩra lewanyika twatoa shukurani kwenu kutuonyesha imani na mapenzi itakuwa furaha kuonana tena hata kama kwa mwaka mara moja asante sana Bi Josephine asante sana watu wote wa Gogoyo popote mlipo gavana nasema thank you ni mwanzo wala sio mwisho kwaherini mbaki salama itakuwa furaha kuonana tena hata kama kwa mwaka mara moja o Dithemba gũtirĩ rũtha rũngĩ Njũraga wagĩthĩnjio menya rũciũ nĩ gũcoka wĩra rũcinĩ rwa tene mũndũ aramenyerete gwĩkomithagia rĩu nĩ twacoka mũndũ aramenyerete gũkĩraga ime rĩgĩitĩka rĩu nĩ gũcoka wĩra rũcinĩ tene Benjamin Wangari ũririkane nĩwe tũramuramura nayo magathĩti Njoroge rũtha rwa wiki igĩrĩ ataimagĩra Januari akoya rũtha Itonga irachagia Januari. Sante mwalimu Zablon Mushiri, naona mumeinua mkono yako iko juu kutoka Kirinyaga. Margaret Dhidhi kutoka UK ana miss nyumbani. Donoka Thigoko. Thigoko netwaria Thigoko. Thigoko netwarita wega. Kila mundu arahotithirio kuria
mundu rajirire ati ngithinja yanikaga rwathome gacuria marangi ngote nĩ mũgathĩ mũndũ ũcio ndananjĩra wega atĩ ngĩthĩnja thigũkũ ĩcuragie rwathome. Ihinda rĩa back to school rĩu nĩ ikinyu na mũciari wothe endaga harĩa kũhonokia kĩndũ rĩrĩa aragũrĩra ciana ciake indo cia gũcoka thukuru. Naivas Supermarket rĩu ĩragũteithia kũhonokia bajeti ya gũcokia ciana ciaku thukuru na gĩcunjĩ kĩa 50%. Na ũndũ mwega makĩria nĩ atĩ kwĩna kĩhĩtahĩtano gĩa kwĩhotanĩra ngari na nduthi, na gũkinyĩria rĩu ngari 3 na nduthi 10 nĩ irĩkĩtie kwĩhotanĩrwo. Nĩguo menye ũrĩa ũngĩtuĩka mũhotani na Naivas Supermarket, ikara o haha mĩtambo-inĩ ya Inoro FM tukĩhagaria. No wende kũruta wĩra bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira nĩ marakũnyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, bodaboda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku, tũkũnyitithania na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira, na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709488881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Mũciĩ wa Tũginotana. Gugoyo nĩ tate. Rwĩmbo rũrũ rwetio nĩ Jomo wa Nyathira me handũ tũmarigũ-inĩ. Rĩrĩa mwarĩ mwerũ wanagio na mũcere na gwĩtwo mandamu ciake njũrũri, tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka. Arũnganagia harĩa augaga baba ngũranĩra ndũkangũrĩre kariko. Mwendo wakwa Joyce, mwendo wakwa rĩ kũraya, toro wĩ hakuhĩ gũtirĩ nguo ciakwa cia mwĩrĩ. Thiage nawe ndũkakũiywo nĩ tũmwana, tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka. Kabisa. Ikwenda mũirĩtu mweu mweno mwenderio wai, tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka. Nĩ arega kariko. Baba tũgũranĩre no tũtikwenda kariko. Itheka mũno Chifu Alex Kang'ethe. Ndahoire Ngai nĩgakĩhe tabuti, ngũmũhoya rĩngĩ anjarĩrie kamũrĩkĩti, tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka. Na ndĩrenda wĩkĩre mbeca mũhuko o ngogoyo ĩgĩtataga. Iheo nĩ nyingĩ mũno mũno gũkũ thigũkũ ndĩrĩrathira, mbeca twĩnacio nyingĩ. Hũra *236*2# ũcokie ciũria hũthũ mũno ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM ũkorwo ũkĩhotana. Ta rĩu no ũrio atĩrĩrĩ, tabarĩra ya ngogoyo yambagĩrĩria thaa cigana nginya thaa cigana? Iyũria nĩ kuma thaa 7 nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ o mũthenya wa kiumia. Ũkorwo wĩ mũndũ wĩna mbeca
Etate no toge hura star 236 star 2 hash o riu ukora wi muhotani Mudogo eto chairman Kitengela CBO James wa Keiro thagi muno ndakuona wa Keiro magaithia muno muno cio wa Gitegera ngatha ya Kirinyaga nderwa ngugeithia muno ngatha ya Kirinyaga no wageithia muno ni mundu gwitwo riri Kanyiri wa thoko ya Muthurwa ajira ngatho cia mwanya muno ni kumungetia Sugar wa cookies ni ararora wait arare o maboga Sugar wa cookies reu Happy New Year Njoroge wa Githĩnji ruthanĩro wathira Tito wa Cai thengio muno wa kũrĩa Tito wa Cai wa Marigiti njĩra Jomo wa Nyathira wĩ harĩa Nduberi nĩ wetia rwĩmbo rũrũ rwa mwendwa Joyce reke twĩkĩre parũge back to back Gĩkũyũ either kama no Father John Dhangwa Ikereri mwingwe Gĩkũyũ embuna miru Okani tucoke ngatho Ngai ũrĩa watũmbire Nĩtũcoke kanitha-inĩ Tũhoere mũthamaki kabisa Ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai Bũrũri wa Kĩrĩnyaga Ayu mwai Naici mwai wa Kĩbakĩ Tathondeka bũrũri ũyũ Coke harĩa watigĩirwo Nĩ Kenyatta wa Muigai Ndenda gwĩkĩra nyĩmbo cia Johnny Disho nĩ irĩkũ mũkwenda nĩwe ũracoka tũrĩkie ithaa rĩrĩ Aciarĩirwo bũrũri-inĩ ũyũ wa Nyĩrĩ mũhuro wa Kĩrĩnyaga itũũra-inĩ rĩa Othaya ikamba rĩa Gĩturi na Macakũ nginya Mwara marahoyaga Ngai tũcagũre mũthamaki Ayu mwai Naici mwai wa Kĩbakĩ Tathondeka bũrũri ũyũ Coke harĩa watigĩirwo Nĩ Kenyatta wa Muigai na nĩ ũndũ ũcio reke ngeithie Christina Pratt geithĩka mũno wĩ kũrĩa matũũra ma Gatũndũ South Wayakiuga nĩegũcoka itũũra-inĩ kwa Othaya mageithanie na aciari ake nĩguo aheo kĩrathimo gĩkeno kĩarĩ Nairobi mweri 30 wa Dicemba twetereire mũthamaki Mwai aitĩrĩrio maguta Ayu mwai Naici mwai wa Kĩbakĩ tathondeka bũrũri ũyũ Coke harĩa watigĩirwo Nĩ Kenyatta wa Muigai ma nĩngũririkana wega mũno mũthenya ũcio ndarĩ o gũkũ kwa Royal Media Services Kĩbakĩ akĩhĩtithio kũrĩa Uhuru Park twakenete Ikĩrĩriai mũigwe Gĩkũyũ embuna mĩrũ Tũkani tũcokie ngatho kwĩ Ngai ũrĩa watũmbire Nĩtũcoke kanitha-inĩ tũhoere mũthamaki Ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai bũrũri wa Kĩrĩnyaga Ayu mwai Naici mwai wa Kĩbakĩ tathondeka bũrũri ũyũ Coke harĩa watigĩirwo Nĩ Kenyatta wa Muigai ahurũke ũhoro
nĩ atũterebire wega mũno. Ndĩrenda gwĩkĩra nyĩmbo cia ndicũ mũtinjĩre nĩ irĩkũ. Oya kiuga nĩ gũcoka itũra-inĩ kwao thaya, mageithanie na ciari ake nĩgaheo kĩrathimo. Gĩkeno kĩarĩ Nairobi mweri 30 wa Decemba, twetereire mũthamaki Mwai aitĩrĩrio maguta. Ayu Mwai, Raisi Mwai wa Kibaki, tathondeka bũrũri ũyũ, coke harĩa watigĩirwo, coke harĩa watigĩirwo, nĩ Kenyatta mũigai. kuma rũĩ rwa Sagana nginya iria rĩa Naivasha. Inoro FM, ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ũrĩ warĩa cabaci ona kana ngima kwa mũndũ ũkaigua itarĩ na mũcamo mwega ona kana ũkona mũtu wĩihũire hangarata. Palea Millers rĩu makũreheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ĩno nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga cabaci horo ona ciĩna mũcamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. Ceceni hakuhĩ nawe. Wakang'ethe mũthuri mwĩkindereku agie gũcokia down memory lane. Ngugoyo nĩ tate kabisa. Ndege gũtũma ũnjĩre niĩ ndũkũnyenda na ũĩtwendanire ũrĩ mwarimũ mahĩtia na nĩ ndĩ mũrutwo, nĩgetha tuonane andũ magatĩngũgĩrĩre ibuku gwaku nyũmba, woka wahe kisi ũkarĩra na nĩ ngarigwo nĩkĩ gĩtũmi. Atĩa MC Mwiruri wa Komathai niwe wetia rũrũ mwendwa Veronica. Utire garagia Veronica tere gorenda gwĩka ikinongi, irikana mwendwa warera gokawa ya Ngai ndeke cukuru, wanjĩtaga ndia ũkanjĩra ũnyendagira kũra mũbira na nĩ wandirika irikana niĩ ndioĩ wendo niwe wanyonirie. Yeah. Verone bad girl. Agĩkorwo wĩtagwo Veronica. Good afternoon. Kionire wĩra na ngĩkĩrĩa kiuga ũkaga wĩra-inĩ ũkoiga ũrĩ mwarĩ wa maitũ nĩtwo tuonane, kanjĩra enanie maitũ witũ arĩ thibitarĩ arĩ mũrwaru mũno, na niĩ ngetia rũtha tũgathiĩ thinema cia wendo maica ma igũrũ kabisa. nĩrageria gũkoma gũkarema na manikeno anahe, nĩkĩeha ndĩnakĩo ndaririkana ndĩronaga ta thĩrĩ mũhuko, na rĩu nĩ watiga gũtikĩrĩ ũndũ mahĩtia niĩ ngũhoyo Ngai, kanyĩrĩ mwene kamũindagia hĩndĩ ya kĩeha na hĩndĩ ya ikeno. Ngugoyo nĩ tate Timekeeper athire kũ? Kenyomo wa Gĩcũgũ ko thire kũ ndũndeithia gũtara ndagĩka iria itigarĩte.
menya kana nengwikira rungi mwendo ndirageria ukoma gukare mana mani keno anae nikera ndinakyo dalili kana ndirona gatathire muhuko na riu ni wandiga utikere undu maedia nie nguroyo ngai kanyiri ka mwene kamoithagia hĩndĩ yake hana hĩndĩ ya ikeno kabisa. mwendo wakwa thiũhoro ngaienda no tũkonana mwendo wakwa thiũhoro ngaienda no tũkonana mwendo wakwa thiũhoro na ngoro-inĩ no ngwendete mwendo wakwa thiũhoro na ngoro-inĩ no ngwendete kabisa. Kurigana na uria ndirona mathaa maikaire hatire bata wanjikire rwimbo njoke ndirurenge tondu hena ndagika igiri cihande thaa kenda koguo niguthaka rwimbo rungi rwa mutigaire John Disho na twaruga ithaa na Sam Njuguna areke ututhomera mohoro na njira nguhi ma thaa kenda ndagika ici igiri ni ciaku muthikiriria ngeithi-ini ciaku ici mundu gwitwo Buthia wa Stellium Computers geithika muno we wi mugogoyo sana ngeithi icio ciuma kuria United Kingdom ngeithi ngidona muci uyu ni ngeithi cia mundu gwitwo Mwaura Manchester wa Mountain View thegio muno mundu gwitwo ucio ngene mundu gwitwo Samuel Johi. Asante sana Samuel Johi. Kenyoni gaitheka Kenyoni watu ni kaisaka wina murao mweru ni njaga Kenyoni arathie ru na DW na ne January Kenyoni ana jero January KDW. Asante sana Kenyoni kwa kuwekea watu gogoyo. Mundu ucio ngenda korwo kuna engineer Tash alikorea kurugitwo na Ivasha thegio muno ne ndamukira ngeithi cia mweshimiwa Virginia wa maitha wa gicanga wa kuria Hell's Gate Ward na umusalimia kabisa. Aya icio ngena cio ciauma kundu gwitwo ishigana ciria date ngeithi ciakuma kundu gwitagwo Kiseriana Bonija ugathumbithagio muno Lupus View Motors no mira muracijani na mbeca gugetheria macharia Rogoi Geshero Shankana Director Charles Mutoga ucio ni Finance Director Bonija ugathumbe urenda Carolina rwa John Disho Carolina iro barude na ruha tereke Carolina Eroina gati erubaru Carolina ruina gati. Haya negugwikirira negurwetha wona tuma mohoro-ini ma thaa kenda. Ni ndaririkana ni ruria mwiraga mehere gicige-ini kenda. Itiruo tareke njigwe kana ruo hanini tu mwiraga mehere gicige-ini. Yes, neruo ru. Aya negugwikira rwimbo ru mundu gwitwo Boni Gathumbe ona twigwa mohoro ma thaa kenda amune cio ni cihanda thaa kenda cia muthenya maitu anjira gutire gukerura ni mwanyua muno ndithembe iyo koguo ya bethire mwiriria murakerurire ni thaa kenda. Good afternoon. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Emocie watugi notana irongo kenda na inyanya ituruma kenda seseni hakuhĩ nawe. Inoro FM ũũgĩ nĩ mũtare. Inoro mĩaraho. Matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa kenda.
Atongoria a kiama kia Jubilee nĩ mathiĩte na mbere na gutetera uria wari mutongoria wa bũrũri wa kana niwe President Uhuru Kenyatta na uria nowe mutongoria wa kiama kia Jubilee kumana na mbũkĩrĩra iria akoretwo agĩtũngio nĩ atongoria arĩa megiritanagia na mwaho wa thirikari. Matongoretio nĩ mbeũ njĩthĩ a kiama gĩkĩ gũkũ mũciĩ wa Nairobi maugĩte atongoria arĩa manyitaga mbaru mwaho wa thirikari marongoreirie kwĩhithania na Uhuru thutha wa gũkorwo maremetwo gũkinyanĩria ciĩranĩro iria merĩire mũingĩ na ũguo magetha kĩgwatio kĩa mathĩna macio. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Jathan Kamau aratarĩria, maugĩte President Uhuru arĩ na wĩyathi wa gĩgatiba wa kũhunjia ngumo ya kĩama gĩake kĩa Jubilee. President wa kana wa bũrũri Uhuru Kenyatta akoretwo agĩũkĩrĩrwo nĩ ateti arĩa manyitaga thirikari mbaru. Ona ica ikuhĩ atongoria amwe a kĩama kĩa ODM makoretwo makiuga Uhuru nĩwe ũrakĩrĩria njatũkano thĩinĩ wa kĩama kĩu. No rĩu atongoria a kĩama kĩa Jubilee mũno mbeũ njĩthĩ nĩ mateteire Uhuru na njĩra nene, makiuga thirikari irenda kweheria meciria ma mũingĩ harĩ mathĩna marĩa maramagũmĩra. Grace Kamau, I am the County Secretary of Jubilee Party, Nairobi chapter. Everybody should carry their own cross. Turning Uhuru Kenyatta into a boogeyman will fail and it won't work. The Jubilee Party is clear. This attempt to paint our party leader in bad light is an act of distracting Kenyans from looking at the dilapidated and failing education system. We as the Jubilee, we are focusing on rebuilding education even now that we are working towards the election. Nimaugĩte na thengia wa ũtungata maita merĩ ma wathani ta President, Uhuru ena wĩyathi wa gwĩkuruhania na kũhũrĩra ndebe kĩama gĩake kĩa Jubilee. The manufactured attacks against His Excellency Honorable Uhuru Kenyatta are nothing more than a desperate attempt to create a convenient scapegoat for a government that has lost the confidence of Kenyan people. Rampant corruption, economic collapse, punitive taxation, and sheer incompetence have rendered the current administration deeply unpopular. Nimeri iranyitwo mbaru nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Jubilee thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga James Mũrĩithi Kang'ara. Mũndũ endie rekondi yake na ithuĩ tũgũthiĩ na mbere na njũrie andũ arĩa maraingĩria President Uhuru ndarumanaga nĩ matige kũmũingĩria mbara-inĩ ciao. President Uhuru ndena bata na ODM na ndaraingĩrĩra ODM, ena bata na Jubilee na nĩtwĩrĩgĩte NDC na President Uhuru na gĩũka twende kĩama na tũthiĩ na mbere na kwende kĩama. President Uhuru is free kũthiĩ every corner of this country na katiba nĩ mwĩtĩkĩrĩtie athiĩ agĩceraga andũ na andũ. Uhuru nĩ mwende nĩ andũ, nĩ mũtĩe nĩ andũ, we respect him. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Nao atongoria a kiama gĩa KANU kuma gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri nĩ manyitanĩire na thirikari ya kaunti ya Kiambu na nĩguo gũcokereria oro ũndũ ũmwe na kũgitĩra indo oro ũndũ ũmwe na mĩgũnda na iria wabici cia kiama gĩkĩ ikoragwo ciakĩtwo. Nĩ itacũkia rĩkinyanĩirio harĩ ta njĩra ya kwĩtana na arĩa makoretwo makĩnyotera kũhahama mĩgũnda ya kiama kĩu. Na mũgũnda ũrĩa wakĩtwo wabici cia kiama gĩkĩ itũra-inĩ rĩa Kerwa Kikuyu nĩ ũmwe ũkoretwo ũkĩmererio mata. Rĩu wabici iria ikoragwo ciakĩtwo thĩinĩ wa mũgũnda ũcio nĩ irĩkĩtie kũheo ũthiũ mwerũ na ikaneanwo moko-inĩ ma mbeũ njĩthĩ macihũthagĩre o makĩrangagĩra mũgũnda ũcio. Mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ Charles Gĩkunga wa Kariuki. Atongoria aya a kĩama gĩa KANU gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Njung'e Mũkiraĩ maumĩrĩte kũrangĩra mĩgũnda ya kũrĩa wabici cia KANU ciakĩtwo thutha wa kuona ikĩmererio mata nĩ andũ kĩũmbe arĩa marĩ a memba a kĩama gĩkĩ no makiuma wa property ciothe cia KANU kũrĩa Kiambu na twena plot over 33 na this is among them. Gũtirĩ kĩrũ tũheanĩte na nĩkĩo rĩu twambĩrĩria kũiriga gũtharia nĩ tũkũhaka rangi o rĩu tũgĩkĩra mabati tondũ mabati maya nĩ marĩa marĩ ma asbestos. Mahete wabici ya KANU ya Kerwa ũthiũ mwerũ na macoke mairige mũgũnda ũrĩa yakĩtwo makiuga nĩ mararanĩria na wathani wa thirikari ya kaunti ya Kiambu handũ-inĩ hegiĩ kũrĩhĩra magoti ma tĩri ma mĩgũnda yothe ĩrĩa yarĩ ya kĩama gĩkĩ. Tondũ previous regime iria ciarĩho local authorities nĩ ciahete KANU exemption ya kũrĩhaga rates, rate na kana license yarĩhaga tondũ wĩra wa mũingĩ. County government, tondũ county government nĩyo trustee ya tĩri wothe, ona NLC thĩinĩ wa Kiambu nĩ moe asset ciothe nĩ tũmanete namba ciothe plot citũ ciothe cia KANU. Kũringana na atongoria aya a kĩama gĩa KANU marauga kũrĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩhũthĩkaga rĩrĩa ũmwe aracenjerio wĩgwatĩri wa indo cia mũingĩ na ũguo matigwĩtĩkĩra tũrĩa nĩme gũthara na mũkoroko indo
ciĩranĩro iria ciarĩ cia kĩama gĩkĩ. Mũndũ ta ũyũ nĩ mũndũ malicious, nĩ mũndũ wa gũthũkia indo cia mũingĩ, nĩ mũndũ wa gũthũkia andũ ũngĩmenya nĩkĩ tondũ rĩu kĩama gitũ nĩ imara. Rĩu marenda ũrĩa wothe wũiyũkĩtie indo kana kĩndũ gĩa kĩama gĩa KANU gũcokia, o rĩrĩ maugĩte nĩ mekũhũthĩra watho nĩguo iria cirĩ kuo ihũthagĩrwo nĩ mũingĩ makĩria mbeũ njĩthĩ tabarĩra-inĩ ciao. Enda icoke ũrĩa itũrĩte kuma tene, angĩkorwo mbeũ njĩthĩ nĩ megũka magaikara thĩ makaria mageka maũndũ mao na nguruwe cioka cia atumia othe macemanagia gũkũ na kĩama kĩa mau macemanagia wabici-inĩ ya KANU. Kwega rĩu tũthondeke wabici ya KANU nĩgetha itũre ĩkĩoneki gitu. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Kerwa, Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nĩ mũthia wa matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa kenda. Nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ ũtũcemania ikĩrĩkia kwĩhanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Wakang'ethe mũthuri mwĩkindereku agie gũcokia down memory lane. Carolina, enjoy ne unyendai. Carolina, enjoy ne unyenda. Takonire, itenjine ambadie. Piroreiro, nyando tawe bisha. Carolina, tegeza tumenyane. Takwareirie, takame ikiguana. Kwera twere gĩcĩgĩ-inĩ kĩa andũ tũthiĩ nawe mong'ona itikĩrabu. Gĩtia ngũkũ na niĩ ngĩtia mũcubai ndatwara ngĩo kĩnjĩra tũthiĩ mũciĩ. Moyaku yatigiro kerabu ne bisha yaku twende ka Carolina. Kabisa Sia ogo ira siongai kwogora makwone Carolina. Togekinya nawe gwito gatangai ukigotigo na niĩ thiĩ ngathũkũme. Nenda gũtũma mũciĩ wainũko kageithie mwendwa wa Carolina. Wathiĩ ũmwĩre woine kaba gĩcagi tondũ gĩcagi kwĩ makwa na mariũka. Boni Jauga thũmbĩ nĩwe wetia rũrũ. Nenda gũtũma mũciĩ wainũko kageithie mwendwa wa Carolina. Wathiĩ ũmwĩre woine kaba gĩcagi tondũ gĩcagi kwĩ makwa na mariũka. No ngogo ĩyo nĩ njega nyĩmbo njega njega. Njĩragwo mũtigaire ndico ndandĩkaga nyĩmbo handũ ciaumaga mũtwe hatirĩ handũ ciandĩkaga. Agĩthiĩ na njĩra ũguo angĩaiguire rwĩmbo eraga andũ ake tũthiĩ studio tũkarũrekodi nĩ kĩheo. Jimmy Kerohe nĩ ndakuona mageithia mũno 06 Brothers harĩa hegwĩtwo 06 Lounge Ruai. Ken Baria, asante sana Ken Baria. Uliokuwa Baria
na urare Malindi. Kelvin wakawa sukari thegio muno kuria Comfe gwa Karaja no gogoera tata geithia Karaja muno wa Comfe na thegio ni gwikirira andu Inoro FM maigue gogoyo na ndirende tate na tutonge iheo ni nyingi Januari eno hura star 236 star 2 hash ucokie ciuria cia ikonie tabarira citu cia Inoro FM na ukoro wi mundu wi besha-ini itate no toge hura star 236 star 2 hash o riu otuike muhotani. Festus Maina wake yarai munde waka yore kona, thank you. Adwa mawota ni makinya adwa Kiambu water githikai muno Virginia wa Kiambu water adwa Kiambu water ni makinya githikai muno ria murutaga wira wa kambuni ya ma ya Kiambu water adwa mawota ni arata kwa muno adwa mai Kiambu water arata ko mutirega ko marenga une turihaga tutirengagiro kwa madhare andiro gethito neguo ndikana imekuo ngathine kaniroko egothie mongu moine nao enyasai yake ndigwere thanjiere madhare neguga itare ganja tondona ndino kaga ciari mariganeire ndandeirwo gethito enjugaga nyinoke yoria kwanire ndakinya muthaiga gikaoro mathare andwa mathare geithikai happy new year irogo wako gikwerwo atia tuikandie mbeca rio kanduta mathare nikuga nyanereire nderanira keo tikia mbeca gacunjĩ ka mũgũnda tũtinane tũiguere nĩ kũnduta mathare agenagia kiuga guko uyu atahikio kabaita ngaugire ũguo agoma iroire gwakwa magĩcindanĩra ũgo tũtinane kagũnda mũndũ mũgo wa mbere kumbĩrĩa mũrekanio mbũri-inĩ ya mwĩrĩ ũmwe tũtahĩkie ruka ũyũ wakeria kĩrũga igũrũ gacoi na kanyanja ũkĩnanya kunĩrwo rũkũri wagatatũ akĩgucuna nĩ mũtĩ wa mũkenia mwaragania mũiguithania mwana nĩ witũ na Ngai wakeria kĩrũga igũrũ gacoi na kanyanja ũkĩnanya mamiti rũu nĩrwo rũkũri wagatatũ akĩgucuna nĩ mũtĩ wa mũkenia mwaragania mũiguithania mwana nĩ witũ na Ngai kabisa. nĩtugererie twĩ amwe mwana nĩ witũ na Ngai nĩtugererie twĩ amwe mwana nĩ witũ na Ngai thai mwaragania mwana nĩ witũ na Ngai thai mwaragania mwana nĩ witũ na Ngai kabũri kamwĩrĩ ũmwe mwana nĩ witũ na Ngai kabũri kamwĩrĩ ũmwe mwana nĩ witũ na Ngai thegio muno John K Gogoyo Rware. Asante sana John K wa Gogoyo Rware. Maũndũ nĩ biũ, maũndũ nĩ mega. Kimotho GG, asante sana Kimotho GG iratatĩra na ikuru magaithia muno Kimotho GG no nawe ũgĩa na mwaka mwerũ mwega. Solomon Irogo mũndũ mũirũ wa Rũirũ, thegio muno Solomon Irogo mũndũ mũirũ wa Rũirũ magaithia muno wa Kafaya ga shosho mna enjoy Gogoyo mweha mwegeshegine ha Meru wa Kamau twena wa Ones muna Ones magaithia muno mwana nĩ witũ na Ngai guko ũyũ nĩ atahĩkio Moses Wanyoike kutoka Muthithi
Buthia wa Stellium Computers ni ugeithekire muthuri na hĩndĩ ciothe rĩrĩa ũgũbatara gũtũmana handũ kana gũkuo huthiraga WeGo. WeGo nĩ njĩra njega mũno, njĩra njihokeku, thũrime na ĩrĩ na matereba marĩ na ũigĩrĩrĩki. By the way, ndereba cia WeGo, Happy New Year. Na ũndũ mwega nĩ atĩ wĩ customer wona wahũthĩra WeGo nĩ ũcokagĩrio cashback wona wahũthĩra WeGo thabarĩ-inĩ ciaku. Angĩkorwo ndũrĩ wakorwo na WeGo, thugũka harĩa Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa WeGo kũrĩ 20425 nĩgetha onawe ũkorwo ũgĩkuo na ũcamba. WeGo, let's go! Gogoyo back to back. Gogoyo nĩ tate. Kabisa. Ona kwageire makana kugeithio ona rui no guthambira kuthira ngari no na uthire meri ona maguru no nguthie kuthira ngari no na uthire meri ona maguru no nguthie kuthie no nguthie ndiko maita monete mwena wa ithui no nguthie. Jemo wa Britam, gaithe kamuno Jemo wa Britam. No muraruta wĩra. Yukiraga tene kiroko na heo na riũa rĩkara nĩo njĩra. Gũgatuka rĩngĩ na ruoro rũgatema Ngai ngoria tũkonana rĩ. Gũgatuka rĩngĩ na ruoro rũgatema Ngai ngoria tũkonana rĩ. Gũthiĩ no gũthiĩ ndiko maita monete mwena wa ithui no gũthiĩ. Mwendo atindaga oja cũthĩrĩirie arore kana no nyume na njĩra. Na niĩ ndĩnyoike wa waithĩra ngaturia ndu ngahoya Ngai atũnithanie. Na niĩ ndĩnyoike wa waithĩra ngaturia ndu ngahoya Ngai atũnithanie. Gũthiĩ no gũthiĩ ndiko maita monete mwena wa ithui no gũthiĩ. Gũthiĩ no gũthiĩ ndiko maita monete mwena wa ithui no gũthiĩ. Rwĩtagwo gũthiĩ no gũthiĩ nĩ Moses Wanyaike mũciĩ-inĩ wa Tugino Tana Inoro FM. Angĩkorwo we wandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari ndũgetĩkĩre kũnyitwo nĩ stress cia kwaga mbeca. Gũthũka harĩa thimũ-inĩ yaku ũhũre *531# no kombe mbeca iria ũrenda nginya ciringi 20,000. He SMS ĩgũka thimũ-inĩ yaku we mwenyewe we approve kwamũkĩra ngombo. Ũtirĩ maratathi ũraiyũrio na kana kwĩrwo wethe guarantors. Aca
bata tu ni ukorwo wi muruti wira wa thirikari hora star 531 hash ukorwo mundu sorted na no huthire utungata uyu kuriha kugerera prepayment urihe thire waku kahora mbere ya ihinda kugerera M-Pesa ona kana weterere ikaregwo payslip ni ya mweri uria ungi hora star 531 hash oriu ukorwo wi mundu sorted ke muhuko ni my mobi ukorwo ndugutheneka ringi ni kwaga mbeca ino ni January na rimwe January ni giokaga na maundu mayo tondu thigũkũ nĩ twakiria tũkũrĩa wega mũno thigũkũ rĩu twĩ January nderwo ngũgeithie mũno Karanja wa Ndũng'ũ wa Knox kũrĩa Gatanga kĩrwara nĩ wageithio mũno nĩ mũndũ mwathomaga nake ũgwĩtwo Cibũ Kang'ethe wa kũrĩa Gĩtengera anjĩra mwathomaga nake kũu kwanyu Gatanga nĩ ũndũ ũcio ũkĩgeithĩke mũno Karanja wa Ndũng'ũ wa Knox acha kuria na kuria Edwin kuria wa Makandara hapana kuria kuria wa Makandara hapana kabisa. Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ waigua hau nĩ rwĩmbo rwendetwo mũno nĩ mũhĩa wa Maina wa Inoro FM taruya kwandĩka uge kabisa ate toto tũragũire 8 nĩ toto tũragũire 8 koinoka ithere hatarĩ onake Guoyo metate Oyo nĩ mũkaramani nowe wĩinĩte P3 ya wendo arauga Mathare indo ciĩ raithi gacohi gatirĩ goro
no ngĩnjĩra kiugo Mathare nĩ kuga atĩa? Mathare kiugo Mathare kiugaga atĩa? Nĩ andũ matharagwo kana nĩkĩ? Mathare tũrĩ anini nĩ ngũririkana tũrĩ anini tũgĩkũra kũrĩa Banana he handũ hetagwo Mathare. Twaiguaga Mathare, niĩ hakwa ndaigua Mathare ngaringithana kũndũ kũnyuagwo Chang'aa. No nyende mũndũ ũngĩmenya Mathare nĩ kuga atĩa njĩra. Sagana nginya iria rĩa Naivasha. Inoro FM, shesheni hakuhĩ nawe. Gogoyo back to back. Mukara manika wana irio tia Mathare, tondo urarago kirota na tuwa Mathare, tendra ukuana na maithoru tete iratoi. Yete kyole more kana nego tusambia kano ya nagoro na gere kano. Nyetu ile tutwa Mathare tigo tusambia. Yoyo ule teiguaga mushingo wa mbesha. Ona geshikia wa thenie no tumena uthi. Oko ingerero tanjoke ikengera mwatu. Wona shere mokero ni tukone shiali. Todie tokona maitu toge kinya moje na toke oite yona nyina ikara toyo gwedo anjeke nenengererio kabo yongero yone nyanjangero washamure okwali ataka memekeru aya uka demwera nengonywe tangengero maheni kota kuna ndio nyokwa ngemwira no kuono kire akindehire goko ingenywa mungale iwega tondonda ota kwaria no riu ndire takaire tuga kandware githiga nĩ thaa 9:30 Kenya Mwagĩcũgũma nĩwe timekeeper witũ no tũraitĩka Tiongiri bali ngero ne mwate ngemorona ni ndio morogwa ndina tineria ngeruo mwana kendo kaigangiri ne besha dago tarera mabata ne kuongerera magana mele mambake matale odonime egwa uka ucio nĩ ũthoni wa Mathare magana manengo gora shukari nguruwe ningie kangare kare tukaruga juma meringo merando ne ukago taraire mananje sharire nyiki manyuone athi umeo ni mebaki mkono tupu igwa rwĩmbo kwagĩra kĩo nyendete gogoyo ndũngĩnoga nĩ kũigua gogoyo ma Kiugane ngoru tangirine yo muiretue Kera mamale ibuku twandikanire Ngerwaga niwe Mathare ndũrĩrĩ thitie Ogwana nyũmba icio kuona cia maratathi no
thiungorie korogoco kana soeto. Oka Dena mana matwa madale no taturege. Dena mana matwa madale no taturege. Twanyejire ngororo nangero ndinge twainge. Twanyejire ngororo nangero ndinge twainge. Atana gothie nduka ine no kwananga mbeca. Atana gothie nduka ine no kwananga mbeca. Oka ayo ogwa ate kama wa maspika muraradia kwero atia magaithia muno Dena mana matwa madale no taturege. Dena mana matwa madale no taturege. Twanyejire ngororo nangero ndinge twainge. Twanyejire ngororo nangero ndinge twainge. Atana gothie nduka ine no kwananga mbeca. Atana gothie nduka ine no kwananga mbeca. Woi Bogua Kamaja, thegi muno Bogua Kamaja wikura mwena wa Oljororok gogoyo etate gotata. Thegi muno mundu gwitwo Bogua Kamaja wa kuma kuria Oljororok kwa muthuri gwitwo Mungai. Salimia sana Mr. Mungai Kionga. Eo gita hari undo yugaga. Eni. Akireguo. Engineer Mark Adams Nyaga. Sante sana. By the way, hena mohoro ma hinahi ma ginyira. Mohoro ma hinahi. Thikiririai mohoro ma ginyira goko studio. Mohoro ma hinahi maria ma kinyira gavana goko studio marauga mujuga neoneka. Kayora yo kiongo no karakara mwanake na wa molingeire nigetha mwendane wendora wale na gwokae wathire ku riria wa molingagira nigetha mwendane. Maya nimo mohoro ma hinahi. Mujuga ekwa bare ya igi. Kethakeria wandire tiga koinainia kiongo uguo niguo ndaiguaga hĩndĩ ĩrĩa waningagira twendaga nĩguo wĩgunega kunĩga gĩtoga kena torĩa wakenaga rĩrĩa mwendanaga. Mutungatĩri Gacaja wa kanitha wa ACK matogotaga itheka. Nĩwonirio nĩ munjuga kũringanagĩra rĩgũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre cuku waki yako ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra. Mheshimiwa Nyoike Wanango nĩmo maya mohoro ma mujuga okomakĩte Ketiga kumukana waigua teine rĩaku nĩwanyitwo nĩ mũtego tiga kũinainia kĩongo kaĩ ũtamenyaga mũrĩo nĩwĩrĩagĩrwo naguo ũninene nĩ ũritũ na thutha nĩũgũthebea. Tegai mato mũigua ũrĩa mujuga ekaga. Eo nĩ akwĩenjera na ndĩrĩgorwe mwanake tiga kũnogia thuyu kĩmatwaraga ndundu nĩndendaga kũmũikia nawe ũkĩmũringĩra ketha kĩrĩa wahandire tiga gũthithina. Nĩwonirio nĩ munjuga kũringanagĩra rĩgũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre ekwa mbare ya igi cuku waki yako ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra.
Yeah. Mheshimiwa Buruti wa Kenothia. Nonete Munjuga. Wathukiria wendo witũ na mwarĩ wa Kanegene. Ningĩ nake karĩa mbũri yake nina mbũri ciakwa. Kanjoya tũire nyuaga njega ya ũkĩ mũtheri. Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona. Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona. Mwagi wa Hirari. Imenyerere Munjuga. Yeah. Andũ amwĩtwo na hige nĩ mũgeithĩkire. Mr. Minor former PS. Harĩa Tebeka Resort. Imenyerere Munjuga mwaka ũyũ. Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona. Akenjetaga mũthoniwa na mũirĩtu ndikona. Mama we, karĩa mbũri. Munjuga. Sidani. Rwĩmbo rwega mũno Munjuga rũinĩtwo nĩ mũtigaire Francis Rũgwĩti. Rwĩmbo rũu rwatuĩkire must play thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Ngogoyo. Harĩ ona mohoro mangĩ tega igũtũ. Hena mohoro mangĩ nĩmo maya. Mohoro mangĩ maya. Ma kũhũrwo Kĩrĩiũ. Niĩ nĩ njoire niĩ. Andũ akwa ndehera ima energy drink. Wendo kĩmera ngoro wĩ mũrĩa kwĩũkĩ, no gĩthira mwendo karũra kwĩ nyongo, kũigua nĩwe mwendwa wandigana ndũire njugaga wĩ wakwa, nĩtu mwendwa we no nĩ wahũra Kĩrĩiũ kĩa wendo, athiĩ tu mwendwa we no nĩ wahũra Kĩrĩiũ kĩa wendo. Nĩngwanĩrĩra marĩtwa ma andũ arĩa mahũrĩtwo Kĩrĩiũ. Marĩtwa mau wa Kang'ethe gavana wa Ngogo nĩ kwanĩrĩra andũ arĩa mahũrĩtwo Kĩrĩiũ kĩa wendo mwaka ũcio wathira. Na headquarters cia Kĩrĩiũ nĩ nguga nĩkũ. Kana waniĩ rĩrĩa twendanaga ũkaga ũkĩnjĩtaga tũthiĩ kanitha na ndarega mwendwo karĩra maithori magĩiyũra kiuga gĩtu mwendwa we na nĩ wahũra Kĩrĩiũ kĩa wendo, athiĩ tu mwendwa we na nĩ wahũra Kĩrĩiũ kĩa wendo. Ũhoro ũrauga Kĩrĩnyaga nĩkuo kũrahũranwo Kĩrĩiũ mũno. Kĩrĩiũ kĩa wendo nĩ kĩrahũranwo mũno Kĩrĩnyaga. Gũtirĩ ũndũ mwendwa no Ngai woma, wona wandiga wathiĩ no ngĩkwĩroreire, ciana ciakwa ciothe nĩ wacitua kĩeha, mĩtheko yakwa yothe wamĩtua maithori, gĩtu mwendwa we no nĩ wahũra Kĩrĩiũ kĩa wendo, athiĩ tu mwendwa we no nĩ wahũra Kĩrĩiũ kĩa wendo. Kabisa. Kũndũ kũngĩ kũrahũranwo Kĩrĩiũ mũno kĩa wendo. Nyanĩrĩre kana ndikanĩrĩre. Kĩrĩnyaga nĩkuo number 1 Kĩrĩiũ kĩa wendo. Ũrĩ ũndũ rĩruo turaga ngoro thĩinĩ, wa thakame inyitanĩte igĩteithũkanio, ndamenya ngurunga twanarara nawe, tuma twanatuĩkania tũrorete gwitũ, gĩtu mwendwa we no nĩ wahũra Kĩrĩiũ kĩa wendo, athiĩ tu mwendwa we no nĩ wahũra Kĩrĩiũ kĩa wendo.
Kondo kou kungi kurahuranwo kiriyo muno gwitagwo Keno. Andũ a Keno geithĩkai ndĩmwendete. Ekuri ugateithio nĩ Rosario Yuna hĩndĩ ĩrĩa ũkaigua ndaũra hũti kwanyu tondũ pete yakwa na mbica ĩrĩa twahũrĩirwo rũĩ-inĩ ũkane nĩtu mwendwa we no nĩ wahũra kĩrĩĩo kĩa wendo na nĩtu mwendwa we no nĩ wahũra kĩrĩĩo kĩa wendo. Gugoyo Metate. Ucio ti mundu ungihoka ona hanini mundu gukuhura kiriyo ucio ti mundu wa kwihokwo wihoke maundu-ini maku we go ni njira njega ya gutigirira ni wathie kuria urenda guthie na kiria watumana ni gia gukinyira na njira njega na undu mwega wa Wigo ni ati customer ni mahego cashback mathie thabari ciao na Wigo me download kuma kwa Play Store kana App Store kana utumeretwa Wigo kuri 20425 ukora ugikenerera utungata wa Wigo let's go dukabe guthie hena mohoro mage moka punguza ulevi ndugu, punguza makali rafiki yangu, saidia jamii, saidia watoto. Samba Mapangala. Fikiria kama ungali bado kijana, tengeneza maisha yako, saidie jamii yako. Masiku miaka zinaenda hazitarudia, masiku miaka zinaenda hazitarudi tena. Wambogo umesikia? Kwa hivyo chunga ndugu yako, usipate wale wabaya. Kawaya ni waigua. Kwa hivyo chunga ndugu yako, usipate wale wabaya. Jonya gane waigua. Gadhire wawe mpa ni waigua. Punguza ulevi. Nani mwingine apunguze? Ni mwaka mpya. Morage wa Jimuradi punguza. Wa Mario punguza. Niabieni nani mnataka wapunguze huu mwaka. Saidia jamii yako. Chunga jamii yako, watateseka bure kwa ajili yako. Mwirore wako Muthai punguza. Jomo wa Nyathira punguza. Apate elimu, atafaidika kwa maisha yake. Alex wa jamii Pishori punguza hata wewe. Vumilia ndugu, maisha magumu, dunia ni hivyo ndivyo ilivyo. Kama wa Karogo punguza. Punguza ulevi ndugu, chunga jamii yako, watateseka bure kwa ajili yako. Hata gavana wa Gogoyo punguza. Somesha mtoto shule, apate elimu, atafaidika kwa maisha yake. Kama wa maspika punguza.
Kila mtu puguza. Nani mwingine apuguze? Wewe Muturi waje hupuguza. Hata Stanley Macharia puguza. Hata nyinyi warebo na kama puguzeni. Tusomesha watoto puguza. Mauzo puguza. Samba Mapangala. Hata wewe wa boy wa Kabimoto puguza. Tito Wasai puguza. Aona Macharia wa Kenya Power puguza. Nani mwingine anapuguza? Cyril Kialunda, Omega Saki, Kanyambari. Wewe Wangari huwezi mwambia puguze. Wangari Benjamin siwa hiyo maneno. Kanyeki we ndugira Benjamin Wangari apuguze. Wangari tu maundu mau. Wewe washa hiyo. La. Mohoro-ini maitu ithare kihanda. Maya ni mohoro maria Sam Njuguna arahariria maria guturehera cihanda thaa 10 cia hwaini. Maafitha a borithi goikia ndogo ya kuruta maithori kanitha-ini wa AIPCA Gatundu ya muhuro igongona-ini riria rigwikinyitio ni mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua. Igongona ria orokiumia kanitha-ini wa PCA Nyonjoro Ranetina Ikuru nirithararire kurumirira ngucanio gatagate-ini ka etekia. Na mbeu njithi aria megiritanagia na kiama kia Jubilee kunyororia aria makoretwo makihaka ndoro president wa kana wa bururi uyu Uhuru Muigai wa Kenyatta. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũgũtambũrũkĩria ithare handa. Hihi pressure back to school ni rahinyiriria budget ya gwaku mucii. Reke tukuhe kihonia urihe bithi uhorerie meciria na Family Bank Pesa Pap mobile loans kana biashara loans niguo twarithie biashara yaku na mbere o gicokagia ciana ciaku cukuru. Arutani ni turamahe check off loans cia kuriha nginyagia na mieri 132. Riu erera kubanga raini riria urariha bithi amu no urihe na Family Bank Pesa Pap mobile ona kana online banking oreo. Huthira Family Bank Visa ona kana Mastercard ugeka shopping yaku ya cukuru hatari marihi o mothe. Cagura Family Bank umuthi tukuhuthirie muturire. Cerera ruhonge rwitu o ruothe hura 0703 095 000. Family Bank, with you for life. Kuma kirima kia Menengai o nginyagia mutamburuko wa irima cia Nyandarua. Ceceni hakuhe nawe Wakang'ethe muthuri Mukire agĩgũcokia Jua ni moto inaniangaza ya dunia. Jua maji, mwezi, nyota, upepo na udongo ni simba wa binadamu.
Mashari wa Kenya Power Kiambu niwe wetia rwimbo ruru na Dina rwa Bilia Bell. Mweni zambi rudi zaro nyuma, agaweni wa shetani jua yula likumba, tusifu Mungu Baba hata mara moja ujuma. Samaki, nyama, majani, vidudu, maodenge, simba wa binadamu, kinyanga, udongo, choma majani, awa vyote unapenda, azisemi. Thegio muno mundu gwitwo Nesh Nzambeli Boso. Choma majani, Salimia Linus Kiogora sana. unapenda, azisemi. Wakiri Kenya Jui Theuri kuma kura Nyandarua County ugani kabisa. Ndetheka muno wakiri Kenya Jui Theuri. Tuombe Mungu Baba yoyo, aturumie zambi zetu mama. Akauko mweni zambi rudi zaro nyuma, agaweni wa shetani jua yula likumba, tusifu Mungu Baba hata mara moja ujuma. Eyo neyo gogoyo. Kiumia ni kanitha na gogoyo. Agauko mweni zambi rudi zaro nyuma, agaweni wa shetani jua yula likumba, tusifu Mungu Baba hata mara moja ujuma. Kabisa. Tusifu Mungu Baba. Majani, vidudu, maodenge, simba wa binadamu, kinyanga, udongo, choma majani, awa vyote unapenda, azisemi. Kinyanga, udongo, choma majani, awa vyote unapenda, azisemi. La la la. Haroka atia. Yebone jagaishi. Gasherwa A+. Gaithia Mwangi muno. Mwira marona nari. Menduerero. Nadina yo, nadina mama, rudisha mwili na roho nyuma mama, mimi basi niko inagonga. Oh, nadina, unipe mapenzi yako yote. Oh, nadina, oh, nadina bibie. Thaa ikũmi atigia ndagĩka ithano no tũraitĩka. Nadina yo, nadina mama, rudisha mwili na roho nyuma mama, mimi basi niko roho inagonga. Oh, nadina, unipe mapenzi yako yote. Oh, nadina, oh, nadina bibie. Nadina yo, nadina mama, rudisha mwili na
etatago nginya thinashara cia hwaini. Thengio muno mheshimiwa Eddie Kenya Njui kuma Nyathona Kavete, asante muhesh na kuona uko gogoyo sana. Nione joire adwa protocol herai governor ma energy drink. Mr. Jagon gogoyo nirago kania Inoro rucine turacoka rucio kuria TV. Twaikara ciumia ithatu andu maranjuragia kai kama umwathire kuna njoroge tunarudi kesho no njoroge yakwa ba ukorwa ari rutha rwa ciumia igiri yambe njoke kabere itongeithiaga rutha Januari ma njoroge ari rutha rwa ciumia igiri gacoka ngwamba gucoka turi koragwo na Wangari tukemuramura magatheti. Tunarudi kesho Inoro rucine totide kaginya ndithemba back to back. Nadina yo nadina mama rudisha mwili na ronyu mama mimi fasi nikolo inagonga nadina unipe mapenzi yako yote Waja wa Seasons Kasarani Gaitheka. Nadina yo nadina mama rudisha mwili na ronyu mama mimi fasi nikolo inagonga nadina unipe mapenzi yako yote Dr. Washira Mukudi na wageithio muno Dagitari Washira wa Mukudi kuma Korea Muranga. Nadina yo nadina mama rudisha mwili na ronyu mama mimi fasi nikolo inagonga nadina unipe mapenzi yako yote Ocean Bilia Bell Riboro tago na Dina request ya mudogo to mashari wa Kenya Power kuma kuria Kiambu County rwatu kinyeria wega tha ikomi cia hwaine no turaiteka timekeeper witu muthenya wa muthe ni Senator Kinyomo wa Gicogoma kuma kuria kwaone kuria Mukorwa-ini County ya Nyeri. Nitha ikomi cia hwaine tuna mathaa mangĩ merĩ magũtatia gogoyo. Good evening. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ene motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM. Inoro hwaine. Maabitha a borithi gũikia ndogo ya kũruta maithori kanitha-inĩ wa AIPCA Kĩamũria Gatũndũ ya mũhuro. Igongona rĩa oro kiumia kanitha-inĩ wa PCA Nyonjorora net nĩrĩrathararire kũrũmĩrĩra ngucanio cia hĩtĩkia na mbeũ njĩthĩ arĩa megiritanagia na kĩama kĩa Jubilee kũnyũrũria arĩa makoretwo makĩhaka ndaka president wa kana Uhuru Kenyatta.
Kĩgona tũigua ũru mũno tondũ ona nginya ciana ndona nginya cikĩrĩra cikũu thĩinĩ ona ithuĩ tũtinakena. Mũkũria thirikari atĩa igũrũ rĩgiĩ ciĩko ici cia andũ kũhũrwo na teargas makanitha? Tũkũria matige gwĩka ciĩko icio mareka. Na njũrie andũ arĩa maraingĩria President Uhuru ndarumanaga nĩ matige kũmũingĩria mbara-inĩ ciao. Mimi nilisema katika hiyo nikiendelea kuongoza pia ni jukumu langu kulinda na kuhakikisha kiongozi wetu rais. Tulidanganywa na Kasongo tukaambiwa Uhuru ni mbaya, akatudanganya karibu tukubali, tukapiga Uhuru. Kwa sasa tumejua kumbe Uhuru sio mbaya, yule alikuwa mbaya ni yule Kasongo alitudanganya. Ndio maana tunasema kura gakokia hatiri hili kitokahora mutongoria. Amukira ngeithi ciakwa hwaini uyu muthikiriria wa ceceni hakuhi nawe Inoro FM na riu njitikiria ngunyite ugeni thiini wa metha itu ya mohoro kumenyithia uria maundu mathiete na mbere na kwigariura guku bururi-ini. Nie njitagwo Sam Njuguna na tukiambiriria ni ati maabitha a borithi mwena wa Gatundu ya muhuro ni maikirie ndogo ya kuruta maithori kanitha-ini wa AIPCA Kiamworia hindi igongona ria oro kiumia. Ni nditimurano iyumiririe riria mutongoria wa kiama kia DCP Joyfrey Rigathi wa Gachagua egwikinyitie igongona-ini riu na undu uria ucokire kana igongona ria ricokire gwikinyio ni batoni ya Nyanake na iria ikurehetwo ni mbathi ciethaite na miuthi cionekana kwenda guthararia thayo wa muingi. Ni ikinya rikomithirio na njira nene ni etikia a kanitha ucio na aya ni amwe aria maraniirie na mwandiki witu Weru wa Mwangi. Marĩtwa makwa njĩtagwo Margaret Wanjiru, ndaigua ũru mũno tondũ tani nyuma na kana na ngũkĩte kanitha-inĩ. Ndogo ĩyo yamuhutia na njĩra ĩhana atĩa? Atũhutia na njĩra ya gĩthũri, nĩ twaigua ũru mũno ithũri. Maitũ, ta twĩre kana nĩ mwakenio nĩ gĩko kĩu gĩa kũhũrwo na teargas mwĩ kanitha? Aca tũtinakenio nĩ gĩko kĩu ona twaigua ũru mũno tondũ ona nginya ciana ndona nginya cikĩrĩra cikũu thĩinĩ ona ithuĩ tũtinakena. Mũkũria thirikari atĩa igũrũ rĩgiĩ ciĩko ici cia andũ kũhũrwo na teargas mwĩ kanitha? Tũkũria matige gwĩka ciĩko icio mareka tondũ ti njega, matige gwĩka maũndũ mau. Na ihinda-inĩ o rĩu nake mũtongoria wa kĩama kĩu kĩa DCP Rigathi wa Gachagua nĩ anyũrũrĩtie ikinya rĩu rĩa atongoria kana rĩa maabitha a borithi kũmahamũrithia makĩhũthĩra ndogo ya kũruta maithori. Unawapatia pesa Moses Kuria atuwakuji hapa kanisani Kiamworia wakumize sisi na Wakristo, lakini mimi napongeza watu wa Kiamworia mmekataza, mmekataa. Na want to thank our young people na Wakristo na washirika wa kufukuza hao majambazi. Na ndio tunashangaa polisi wanawasimamia. Ile magari wanakuja naye inasimamiwa na polisi. Wanapiga tear gas ndio hao wahuni waweze kufika. Mimi niseme William Ruto tafadhali. Hata ukipiga sisi, hata ukipiga hii Wakristo, hata ukituma wahuni, mambo yako hapa mlimani imekwisha. And there is nothing you can do. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua nĩ eranĩire kwĩhotora kũgitĩra President mũhurũku wĩra Uhuru Kenyatta kumana na mbũkĩrĩra iria akoretwo agĩtũngio. Gachagua na ũrĩa ũkwaragia arĩ kanitha-inĩ wa AIPCA Kiamworia Gatundu ya mũhuro augĩte harĩ bata President ũcio wa kana kũheo gĩtĩo kĩrĩa abatie, akĩagithia kĩene arĩa makoretwo makĩmũhaka ndaka cia kĩũteti. Uga wake ũkĩnyitwo mbaru nĩ seneta wa kaunti ya Kiambu Karũngo wa Thang'wa na ihinda-inĩ o rĩu nake Gachagua no athiĩte na mbere na gũkinyĩrĩria mũrũgamo wake wĩgiĩ mũtaratara wa gwĩta arutwo kana wa kũruta mahĩtia mũtaratara wa gwĩta arutwo mathukuru-inĩ, akiuga no nginyagia arutwo arĩa maumĩte matũũra-inĩ marĩa makuhĩrĩirie thukuru icio na makaheagwo mĩeke ya gũthomera kuo mangĩkorwo makinyanĩirie ikĩro. Hatuwezi kuwa watoto wamepita na shule iko hapa nje, hapa Mahoho High School, hapa St. Francis Mangu, hapa Thika High School. Mtoto wa hapa wazazi wake walijenga hiyo shule, amepita vizuri, anapelekwa shule ya day Kericho, alafu mtoto hapo na max iko chini anakuja kwa hii shule. Na wale wenye huko watoto wetu wanapelekwa North Eastern wamekataa kujenga mashule, wamepewa pesa mingi sana, lakini wamekataa kujenga mashule. Na tukiamba gutigana na icio cia uteti wa kiama kia DCP kana wa mwaho wa mung'ethaniro, tuhukire ciĩgiĩ uteti wa kiama kia Jubilee kuria nao atongoria a kiama kia Jubilee mathiĩte na mbere na gutetera uria wari president wa kana President Uhuru Kenyatta, makiuga matigwĩtĩkĩria gũthiĩ na mbere gwake kũhakwo ndaka nĩ atongoria arĩa megiritanagia na mwaho wa thirikari. Matongoretio nĩ mbeũ njĩthĩ arĩa megiritanagia na kiama gĩkĩ gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Atongoria aya mauga
maugite atongoria arĩa manyitaga mbaru mwahu wa thirikari marongoreirie kwĩhithania na Uhuru wa Kenyatta thutha wa gũkorwo maremetwo gũkinyanĩria ciĩranĩro ciao kũrĩ mũingĩ. Mwandĩki witũ Jathan Kamau arĩ na ũhoro makĩria. President wa kana wa bũrũri Uhuru Kenyatta akoretwo agĩũkĩrĩrwo nĩ ateti arĩa manyitaga thirikari mbaru. Ona ica ikuhĩ atongoria amwe a kĩama kĩa ODM makoretwo makiuga Uhuru nĩwe ũrakĩrĩria njatũkano thĩinĩ wa kĩama kĩu. No rĩu atongoria a kĩama kĩa Jubilee mũno mbeũ njĩthĩ nĩ mateteire Uhuru na njĩra nene, makiuga thirikari irenda kweheria meciria ma mũingĩ harĩ mathĩna marĩa maramagũmĩra. Grace Kamau, I am the county secretary of Jubilee Party, Nairobi chapter. Everybody should carry their own cross. Turning Uhuru Kenyatta into a boogeyman will fail, and it won't work. The Jubilee Party is clear. This attempt to paint our party leader in bad light is an act of distracting Kenyans from looking at the dilapidated and failing education system. We as the Jubilee, we are focusing on rebuilding education even now that we are working towards the election. Nimaugita thengia utungata maita meri ma wathani ta president, Uhuru ena wiyathi wa gwĩkuruhania na kũhũrĩra ndebe kĩama gĩake kĩa Jubilee. The manufactured attacks against His Excellency Honorable Uhuru Kenyatta are nothing more than a desperate attempt to create a convenient scapegoat for a government that has lost the confidence of Kenyan people. Rampant corruption, economic collapse, punitive taxation, and sheer incompetence have rendered the current administration deeply unpopular. Nimeri ranyitwo mbaru nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Jubilee thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga James Mũrĩithi Kang'ara. Mũndũ endie rekondi yake na ithuĩ tũgũthiĩ na mbere na njũrie andũ arĩa maraingĩria President Uhuru ndarumanaga nĩ matige kũmũingĩria mbara-inĩ ciao. President Uhuru ndena bata na ODM na ndaraingĩrĩra ODM, ena bata na Jubilee, na nĩ twĩrĩgĩte NDC na President Uhuru na ukagitwira twende kiama na tuthi na mbere na kwende kiama. President Uhuru is free kuthie every corner of this country, na katiba ne mwitikiretie athia agiceraga andu na andu. Uhuru ni mwende ni andu, ni mutie ni andu, we respect him. Gerifota Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ athiĩte na mbere na gũtetera tabarĩra iria thirikari yake ĩkoretwo ĩkinyanĩirie gũkũ bũrũri-inĩ, na akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa oro kiumia gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. President nĩ araheire matacokia marĩa thirikari yake ĩkoretwo ĩkinyanĩirie makĩria thĩinĩ wa mũtaratara wa gĩthomo, akiuga kuma hĩndĩ ya wĩyathi wa bũrũri ũyũ matacokia marĩa makoretwo makinyanĩirio thĩinĩ wa rũhonge rũrũ rwa gĩthomo nĩ mathiĩte na mbere na kũgacĩrithia mũtaratara ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ nginyagia kwa ihinda rĩrĩ akĩrahĩra marĩa akoretwo akinyanĩirie rungu rwa utongoria wake. Na ndio rais wetu wa kwanza aliweka msingi wa taifa letu la Kenya na akatupatia mwito wa kuondoa ujinga. Rais wetu wa pili akakuja akajenga katika foundation hiyo, akatuambia tupanue nafasi sifikie watoto wengi. Rais wetu wa tatu Mwai Kibaki akatuambia watoto waende shule na wasilipishwe pesa, wasome bila malipo. Rais wetu wa nne akatuambia haya masomo iwe 100% transition, mtoto asibaki nyumbani. Chiefs wakaambiwa wakusanye watoto wote, hakuna mtoto hata mmoja abaki nyumbani, na hata wale wanamaliza standard 8 tuhakikishe kuna 100% transition waende katika secondary school. Na mimi sasa nikafika hapo, ikawa sasa jukumu yangu, tukijenga kwa ile msingi wale wengine walinitangulia walifanya, ni kuhakikisha kwamba wale watoto wote wako shuleni, kuna madarasa ya kutosha, kuna walimu wa kutosha, na kuna pesa ya kutosha ya kuwafundisha. Hiyo ndio kazi nimekuwa nikishughulika nayo. Inoro hwaine urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ igongona rĩa oro kiumia kanitha-inĩ wa PCEA Nyonjoro mwena wa Lanet icigĩrĩra-inĩ cia mũciĩ wa Naikuru nĩ rĩthararire kwa ihinda kũrũmĩrĩra ngucanio gatagatĩ-inĩ ka amemba a kanitha ũcio. Mwahu ũmwe wa amemba a kanitha ũcio maugĩte manyitirwo nĩ matũkũya thutha wa gũkora mareheirwo mbũtũ ya maabitha a borithi nĩ mwahu ũcio ũngĩ ũrĩa maugĩte ũkoretwo ũgĩthagathagia ngwatanĩro yao. Mwandĩki witũ Robert wa Maina nĩ eyoneire gĩcanjama kĩu na gũtũharĩria riboti ĩno.
Kwanjĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ kanitha-inĩ ũyũ wa PCEA Nyonjoro mwena wa Lanet gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Hakuna member anafungua kanisa. Fungua kifuri, members waingie kanisa. Nĩguo mbũkĩrĩra ciambĩrĩirie kanitha-inĩ ũyũ kumana na njatũkano gatagatĩ-inĩ ka amemba na mũhunjia wao. Thĩna ũrĩa tuma naguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ Dickson arabangirie ũtukũ gĩthomo aragĩta Thanksgiving ndanatũmenyithia ithuĩ na ararehe athuria kuma makanitha mangĩ na aramobilize a few of our members arĩa makoretwo marĩ function-inĩ yake. Rĩu tũgĩũka gĩthomo rũcinĩ ona tũtikũmenyaga twakora arehete thigari rĩu twamba kũrigwo nĩkĩ. Amemba aya makiuga woigithia harĩ mĩako ya gĩbiacara na ithurano cia ũtongoria nĩcio kĩhumo kĩnene kĩa mbara ĩrĩa ĩrĩ kanitha-inĩ ũyũ, kanitha ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo rĩrĩ ũrĩro rĩa hinyĩrĩrĩku ngoro. Ithuĩ tũkoretwo twĩ kanitha mĩaka mĩingĩ na tũkaũtungata na tũkawaka, ona nĩ mũrona twĩna building twakĩte haha thutha, na ĩno nĩyo ĩrehete thĩna mũnene mũno tondũ mũtungatĩri witũ na andũ angĩ mabangĩte nĩo mekũmĩoya na nĩgetha mamĩrĩagĩre. Akamenithania kanitha na tiguo atũkorire twĩ gĩkundi kĩmwe. Amemba arĩa maranĩirie na nyũmba cia mohoro makĩorota mwahũ ũrĩa ũrĩ na mũhunjia makĩũkuruhania na kwaga gũtĩa matua ma amemba arĩa maretĩĩra nĩo makĩte kanitha ũyũ nginyagia harĩa ũkinyĩte. Our bitterness is that project iria mũrona harĩa, that is the whole problem. Kũrĩ andũ matarenda cirĩke, tũgĩka gĩthurano mweri wa 10, members preferred a certain person, no mũtungatĩri akĩrega. Kĩrĩ ũguo amemba aya nĩ maheanĩte mũkana kũrĩ mũhunjia wao kanitha-inĩ ũyũ gũcira na gwĩtĩkanĩria na amemba othe nĩguo mũikarĩri gĩtĩ wa kanitha ũyũ ũrĩa methurĩire athiĩ na mbere na gũtungata. Kwaga ũguo mathiĩ na mbere na kũhingĩrĩria mũhunjia wao na mwahũ wake nja wa ũtungata kanitha-inĩ ũyũ. Twacagũrire Simon Reverend agĩtwo hahindi nĩ egũtũhewania tukorwo twĩna chairman, alituletea mwingine kutoka kwa kanisa mwingine na sio sisi tumemchagua, tulichagua Simon na 156. Kwa hivyo tunataka Simon, we are members na nitwendete kanitha witũ, koguo nĩkĩo tũrarũĩrĩra kanitha witũ na tũtirarũĩra na mbara cia mwĩrĩ, tũkũrũa na kwaria, maiguithania moke tũmahingũrĩre, otherwise kama hawasikizani leo itakaa hivyo. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kanitha-inĩ wa PCEA Lanet kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Na muthia nĩ atĩ atongoria a kĩama gĩa KANU kuma gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri na arĩa nĩ manyitanĩire na thirikari ya kaunti ya Kiambu na nĩguo gũcokereria oro ũndũ ũmwe na kũgitĩra indo oro ũndũ ũmwe na mĩgũnda iria wabici cia kĩama gĩkĩ ikoragwo ciakĩtwo nĩ itacũkia rĩkinyanĩirio arĩ njĩra ya kwĩtana na arĩa makoretwo makĩnyotera kũhahama mĩgũnda ya kĩama kĩu. Na mũgũnda ũrĩa wakĩtwo wabici cia kĩama kĩu itũra-inĩ rĩa Kerwa Kikuyu nĩ ũmwe ũkoretwo ũkĩmererio mata ndĩrĩ wabici icio ikĩrĩkia kũheo ũthiũ mwerũ na kũneanwo moko-inĩ ma mbeũ njĩthĩ macihũthagĩre o makĩrangagĩra mũgũnda ũcio. Mwandĩki witũ Charles Gĩkuga Kariuki na ũhoro makĩria. Atongoria aya a kĩama gĩa KANU gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Njung'e Mũkiraĩ maumĩrĩte kũrangĩra mĩgũnda ya kũrĩa wabici cia KANU ciakĩtwo thutha wa kuona ikĩmererio mata nĩ andũ kĩũmbe arĩa marĩ amemba a kĩama gĩkĩ no makiuma wa property ciothe cia KANU kũrĩa Kiambu na twena plot over 33 na this is among them. Gũtirĩ kĩrũ tũheanĩte, nĩkĩo rĩu twambĩrĩria kũiriga gũtharia nĩ tũkũhaka rangi o rĩu twĩkĩra mabati tondũ mabati maya nĩ marĩa marĩ ma asbestos. Mahete wabici ya KANU ya Kerwa ũthiũ mwerũ na macoke mairige mũgũnda ũrĩa yakĩtwo makiuga nĩ mararanĩria na wathani wa thirikari ya kaunti ya Kiambu handũ-inĩ hegiĩ kũrĩhĩra magoti ma tĩri ma mĩgũnda yothe ĩrĩa yarĩ ya kĩama gĩkĩ. Tondũ previous regime iria ciarĩho local authorities nĩ ciahete KANU exemption ya kũrĩhaga rates, rate na kana license yarĩhaga tondũ nĩ wĩra wa mũingĩ. County government, tondũ county government nĩyo trustee ya tĩri wothe, ona NLC thĩinĩ wa Kiambu nĩ moe asset ciothe nĩ tũmanete namba ciothe plot citũ ciothe cia KANU. Kũringana na atongoria aya a kĩama gĩa KANU marauga kũrĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩhũthĩkaga rĩrĩa ũmwe aracenjerio wĩgwatĩri wa indo cia mũingĩ na ũguo matigwĩtĩkĩra tũrĩa nĩme gũthara na mũkoroko indo
cionererio iria ciarĩ cia kĩama gĩkĩ. Mũndũ ta ũyũ nĩ mũndũ malicious, nĩ mũndũ wa gũthũkia indo cia mũingĩ, nĩ mũndũ wa gũthũkia andũ ngĩmenya nĩkĩ tondũ rĩu kĩama gitũ nĩ imara. Rĩu marenda ũrĩa wothe wũiyũkĩtie indo kana kĩndũ gĩa kĩama gĩa KANU gũcokia, o rĩrĩ maugĩte nĩ mekũhũthĩra watho nĩguo iria cirĩ kuo ihũthagĩrwo nĩ mũingĩ makĩria mbeũ njĩthĩ tabarĩra-inĩ ciao. Enda icoke ũrĩa itũrĩte kuma tene, angĩkorwo mbeũ njĩthĩ nĩ megũka magaikara thĩ makaria mageka maũndũ mao na nguo cioka cia atumia othe macemanagia gũkũ na kĩama kĩa mau macemania wabici-inĩ ya KANU. Kwega rĩu tũthondeke wabici ya KANU nĩgetha itũre ĩkĩoneki gitu. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Kerwa, Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nĩ mũthia wa mohoro maitũ ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 10 nĩ ũkwamũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ kĩhanda thaa 11 ũkĩnyitanĩra na Jeff Muga wa Waithĩra. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũikara thĩinĩ wa ceceni yaku na Inooro FM. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Atongoria nĩ mituge na gwa mũingĩ nĩ njoho twake nyũmba, mwamena na mwamenithania mũingĩ na mwendana nĩ mwaiguithania mũingĩ, twake Kenya ciana ici tũra ciaracio nĩ mũtu. Rwĩmbo rũrũ rũkinyĩre atongoria othe gũtema mũthũngũ othe kagacong'eke ngwĩre tiga gwĩtua kĩmenyi kũrĩ arĩa angĩ. Mũthũngũ nĩ athire na ndagacoka enda ũrĩa ũngĩ mbara ĩngĩũka Kenya twarũa ithuothe. Ngai akiumba bũrũri ũyũ ombeire mũthuri na mũtumia, ithuothe tũrĩ ciana cia nyina ũmwe, rĩrĩa ũgũthiĩ no tũkũwĩhũgũre wone Ngai ũcio akuorotete na kara kamũira. Ũthamaki wa gũkũ thĩ ndĩmwĩrĩte kaingĩ ti wa gũtũra na nduoyagĩrwo njũgũ makengwĩre umaga kũrĩ Ngai ũcio rĩ muoyo, menyerera ukirwara mangundu kana ngwatie kabisa. Atongoria othe a bũrũri ũyũ rwĩmbo rũrũ rũmũkinyĩre, ũthamaki wa gũkũ thĩ ti wa kuerwo njũgũma, umaga kũrĩ Ngai. Atongoria mwariganwo ndeto icio tigai gũkĩria thome, mutiga tũiguithĩrie mũrĩmo ũrĩa tondũ nacio ciathũra gũtenderio na ciamenywo nĩ aya matũng'etheire nĩ twacamba. Rĩrĩa ngũina nĩ njũĩ atĩ kũrĩ maroiga nĩ ithuĩ tũrainĩirwo na ti kwenda nĩ ciana cio nĩ ũboco, kahinda karĩa maranjĩta baba warerirwo nawe waciara rero rĩhe thirĩ kabisa. Nĩ rwĩmbo rwendetwo mũno nĩ gavana wa Murang'a Mheshimiwa Irũngũ Kang'ata. Atongoria nĩ inyuĩ ituge, nĩ mũraigua atongoria, onawe mũthuri nĩwe gĩtuge gwaku mũciĩ. Ndũkamene mwaria njarie ngerime tumoragwo rĩrĩa rĩhiũ, ndeto ciana nyunjure nĩ cigwo thĩ, kĩrimũ na mũgeno ũtarona nduka iria ingĩ marĩ gũthira magĩetho thamaki. Atongoria nĩ inyuĩ ituge naguo mũingĩ nĩ njoho twake nyũmba, mwamena na mwamenithania mũingĩ
na mwendana mwaiguithania muingi twake Kenya ciana ici tũraciara cione mũtu ono yogu geithĩka mũno mzee na mam Mr. and Mrs. Daniel Munene geithĩka mũno Be Liza Muthoni mwageithio mũno mũno nĩ Martin Munene wa Inoro TV Mr. and Mrs. Daniel Munene na Be gwĩtwo Liza Muthoni ndirona mwĩthabarĩ mũgĩa rũgendo rwega Martin Munene ũririkane rũciũ nĩ wĩra tũracoka full house Mosete arajĩra nĩ amuoya thengio mũno ona mũthuri gwĩtwo Irarĩ wa Mũgo kũrĩa Mora asante sana Narugi Sako thengio mũno Narugi Sako Derek Kife Muratho Kodane wa Jakoya Yumeta Keviche Yogioka Nairobi KBG 824M geithĩkai Narugi Sako Narugi nĩ kuga Nairobi Roiro Gĩthũrai safari njema Gĩathi wa Nairobi Water na ũririkane angĩkorwo andĩkĩtwo nĩ thirikari ndũkaetĩkĩre kũhara Januari ĩno gũthoka kũrĩa kwa My Mobi hũra star 531 hash o rĩu ũkombembecheria ũkwenda hatarĩ stress kuma ciringi 20 nĩ ũkũnengerwo hũra star 531 hash o rĩu My Mobi ĩgũkũsort wehererwo nĩ stress cia besha kaũndũ kau karakũgia ka besha gakorwo gatarĩ ho kĩani ũtukũ nĩ gĩũkaga andũ aitũ aya ikia maitho kabere aratakwa andũ a Ngogoyo ona rĩrĩa ngũyũa tingoma ndĩ nacio ona ũrĩa ũrĩ nacio nĩ arekwe tware ingĩti rĩrĩa tuoigaga ndio bwana yani ũtukũ iye nĩ gĩũkaga yani ũtukũ iye nĩ gĩũkaga kũrĩ marayũa makinyĩre ũtonga arĩa angĩ marayũa makĩũrĩra thĩna njũgũ mangũnyinĩ yani ũtukũ iye nĩ gĩũkaga yani ũtukũ iye nĩ gĩũkaga Mosete kĩani ũtukũ nĩ gĩũkaga mwanake mũirĩtu ngwenda wĩcũranie nyũkwana thogo marĩirwo nĩkĩ inie Kamaru nĩ ũkwĩrwo nĩ ũngĩ atĩ kĩani ũtukũ iye nĩ gĩũkaga kĩani ũtukũ iye nĩ gĩũkaga nawe rĩrĩa ũrĩ muoyo njaria notibuku tũmaũndũ twaku wandĩkage ciana ciaku itikana taho mĩgũnda yani ũtukũ iye nĩ gĩũkaga yani ũtukũ iye nĩ gĩũkaga Shage wa Cookies geithia Sade wa Naivas mũno mũno ate nĩkĩa mwaka ũyũ ũngĩ oithaka wa matunda geithĩka mũno wĩ harĩa Mĩrema no ũrendia matunda kĩani ũtukũ nĩ gĩũkaga kabisa Atele raha leta Ngogoyo wa Mario salimia watu sana acio me hau mwito na hige leta raha na kada ciothe cia nduthi jeshi ya nduthi ya mwito na hige magaithĩke mũno leta raha menye kĩndũ tũthũire no kĩ andũ a Ngogoyo kĩndũ tũthũire no kĩ
Ngomaga taoni miaka yothe, ngomaga rũcinĩ na nyũmba cia kanjũ, gũtirĩaga turu ĩtarĩ ndirica, kĩanio ũtukũ wũiye nĩ gĩũkaga, kĩanio ũtukũ wũiye nĩ gĩũkaga. Gĩtonga na mũthĩni kirai mwĩyũrie, Kenya itwĩnyitĩrĩirwo nĩkĩ? Nayo ndiani kwĩroragwo na mũtĩ, kĩanio ũtukũ wũiye nĩ gĩũkaga, kĩanio ũtukũ wũiye nĩ gĩũkaga. Atĩ we ũkomaga rũnjing'i na nyũmba cia kanjũ, rũnjing'i iria ciĩtari ndini haha mbere ciara marangi matahanaine, ũmenya kĩanio ũtukũ nĩ gĩũkaga menya. We ũkomaga rũnjing'i, ũmenya kĩanio ũtukũ nĩ gĩũkaga menya. Rũciũ nĩ gũcoka wĩra, rũciũ nĩ tene. Gĩtonga na mũthĩni kirai mwĩyũrie, Kenya itwĩnyitĩrĩirwo nĩkĩ? Nayo ndiani kwĩroragwo na mũtĩ, kĩanio ũtukũ wũiye nĩ gĩũkaga, kĩanio ũtukũ wũiye nĩ gĩũkaga. Geithĩka mũno mũrĩithi wa Gĩkonyo, mũrĩithi wa Gĩkonyo, tũmwe mũno ta mũrĩithi wa maguta. Geithĩka mũno nĩ wa ngurubu ya 06 Brothers. PMM kuma Idaho, asante sana PMM kuma Idaho, ragwo geithirio nyũmba ya mũhĩa mekũrĩa Kĩno. Asante sana. Rũmbo rũrĩa rwacoka rwĩtagwo Ngahikania wa hika rwa Pius Kĩhingo wa Nyambura, na rwĩmbo rũrũ rwetio nĩ my colleague and my friend Njoroge wa Gĩthĩnji erũtha kũrĩa Majuu. Rũu rwĩmbo wa Gĩthĩnji. Kira ngaririkana ruse, mwena wakwa ũrĩa twendanĩte, wagerera rũrigi kũgũrũ-inĩ, ucio mũndũ koimĩria ndirica, nĩguo ndoka ngagucia rũrigi, acio nĩindo matikamenye wendo, makamenya wendo waitĩrĩra, rĩu ruse ndũrenda kũnyona. Ciora nacio wendo witũ, ona iti cia rũgongo rwa kwanyu, gwitũ mũciĩ twakinyaga ciegera, ũnyitĩte njohero na niĩ ciande, twerirwo atĩa wendwa nĩ tũringĩri, ũrĩa tũthoire kuona ndũmendanĩte, nĩguo ũmende na nĩguo wanyendete, wendwa ruce ngahikania wahika. Kabisa Nguvoyo Metate. Wendo wakwa rũciũ ngĩaga kũhika, tũre kwanyu wendwa mwĩhereta, na niĩ kĩhingo ndingĩkagĩa mũka, Wanyambura ingĩtũra ndĩ mbacara, menya nĩguo ahiki ndĩ na ingĩ, na gũtirĩ ndĩciragia kũhikia, ikaraga ruce ngwetereire, kana mwendwa wagarũrũka ngara. Owaikaraga ũkahihinya *236 *2# ũture mbeca. Mwena wakwa rũciũ ngĩaga kũhika, tũre kwanyu wendwa mwĩhereta, na niĩ kĩhingo ndingĩkagĩa mũka, Wanyambura ingĩtũra ndĩ mbacara, menya nĩguo ahiki ndĩ na ingĩ, na gũtirĩ ndĩciragia kũhikia, ikaraga ruce ngwetereire, kana mwendwa wagarũrũka ngara.
etate no tonge iheo nĩ nyingĩ mũno tũgĩthiĩ na mbere gũkũngũĩra mwaka mwerũ mbeca nĩ nyingĩ na ici itirathira nĩgetha ũkorwo ũgĩtĩkia atĩ no ũhotane milioni 1.5 no ũhotane milioni 3 no ũhotane ngiri 40 wona wacokia ciũria hũthũ mũno ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM hũra star 236 star 2 hash ũkorwo wĩ mũndũ wĩ mbeca-inĩ. Muthuri Mwekindereku agie gũcokia down memory lane kabisa. Kabisa. Wanasema kali ni kali. Thena nĩ mũru kwĩ ngui part 2. Kabisa. Mira
ceceni yaku na rũthiomi rwaku. Kirebiroiro nginya Kirinyaga, Inoro FM, ceceni hakuhĩ nawe. Inoro. Gogoyo back to back. Githaka ndirenda nogio niwe nduragana maithori ona ngikorwo murata unyonago kaira ngoro kwanyu ni gatiga gukana na kadio iki kabisa ona njikacie konjuruta mundu toyungio kajira desapa na nikima ya murara gekurianiria ni makeruro manyungu dia no kajireo ni koko nyongerere thakame. Thegio gatha ya Kirinyaga. Era your son happy birthday Michael Kenywa na your boss Moses Moshera arendia mira huko nagutumira maru wadarido githoma ugaga ni munyaka mutihandete maigoya ni wagetaire ti pepa mundawe ni kunyarara na tamerithitie ndari ndaigaga kigina thi rusimire kuria ndari umenagira ki wambere ndirugaga na wakere ndikimaga muthenya uria ngakima ni ngakuhe munduri miri munduri ugikaga ndia ngakuhe makuru. Esther Thadhi haroka atia Gogoyo ni biũ ngitegambaga ni gukunywo mambo wa Isiolo kurathi atia ungenda njike atia mwendo menye ni kwendete ona korwo ni yera ndiri undu ndegete gutura nguriragira ta mwana wa ngenge ndia nginya ugitikia ni ukuite wendo wakwa nuthu ruguru wa KU nitukaga meci maingi ngigakinya kwanyu na gutire ndonyaga na ni kuria iritu kiria gikenagia nguku ticho gikenagia rwigi ona ungigathie mairiria umenyage ndio thutha. Gogoyo ira tatataoke kwagerire guku etatire wairimu wa kago ona ngikurumirira mwendo atigukiga ni wendo waiyurire mahindi-ini makwa nginya ukindigithia ati gutiri ungi mwega kuri we nikio unjikaga matharaũ na ndigĩtua ũndũ wĩ mũirĩtu mũirũ mũno ta karuma ndiũ na ningĩ nditaraga tondũ nĩ ndakwendire ona mbura ĩkiura kwanyu ndemakinya makwa we kabairire ndira na ndie nĩ ndagũikia moko ahendaga mundu urite indo ciake akahuna wega ta yori wa mitumba kana Alex wa jamii aharenda mundu wi githuri kiuma buremu ta Njaki wa forward kana Jimmy Kiruhe wakorwo tarite ambe ukarie haha ti kwenda ndatheri kabisa. Thaa 11 atigia ndagĩka 20 no tũraitĩka Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane. Gogoyo back to back.
meko atumia mananga kora warugara aria muiguaga musaimo mukauga ni kabisa mwenako andu amananga kora na warugara after promise shomora roro kwanda mundu ta muge konjo andu amuthemba wa muge konjo gethuri kia ngiuma buremu Musaimone twacoka tumete kanyanyaine kwa ithe wa Nyarariria uthoni nduri wakua twana tunyukite tukone tari mwago nyumba itu yugite no nginyoge na mucie no mugikare thi mukiheo rwiga mucie ni werirwo kuaga ngaguro cia mucie ticomo ethoire mwaniriri ninge nacio ndeto ikagio ta njuguma Musaimone twacoka tumete kanyanyaine kwa ithe wa Nyarariria uthoni nduri wakua twana tunyukite tukone tari mwago nyumba itu yugite no nginyoge na mucie Nero eboro wega muno rwa ngogoyo Neo ebagankanwa neko kende ya kiongo Oshire ikerimo Naigaga muthegithe Ingyo kameridetie Katigaga kuhanda Musaimokera tuthie Iga miario yorambu Yathoire moiretu Wagethumwa ne moira Neithe wathukirie Ingiona na kanwa Ngoi na mathaga Na ngori ya nderu Ingiarutire ko Andu aito ituturaga Eo ewaga kanwa Neko kende ya kiongo Oshire ikerimo Eigaga muthegithe Ingyo tamerithetie Gatigaga kuhanda Musaimokera tuthie Iga miario yorambu Thengio muno Kiambu town no ngogoyo thengio muno aria muhingurire Inoro FM kuria Kiambu andu maigue ngogoyo thank you Gavana anasema asante etate na tutoge star 236 star 2 hash neo turahihinya Egwatagia mahiga Joine tukirite Egukuguranira Turaciarwa thikũ ici Musaimone mehuko Aigua wetio nyamikwa Tuthio gatio nĩgio Ngoinde kumagwo Mwana taciarĩtwo Kwĩgita kiguoya Gĩkũyũ nĩoigire Nĩmũrĩtie wega Mũhĩrĩga wao Na nĩ kũrĩ nyũmba Ĩtarĩanagĩra Mũremwo nĩ kũrũga Egwatagia mahiga Joine tukirite Egũkũgũranĩra Tũraciarwa thikũ ici Musaimone mehuko Aigua wetio nyamikwa Tuthio gatue mĩgio no ririkane gutire koge twihokete tiga kwa we go andika SMS kiugo we go tume kuri 20425 ukorogwe kenerera gokuo na njira na wigererekine we go no cio igra na murao mweru Januari yo nendeli to iho yaratiganira na gathundo na murao mweru machini njeru Musaimorigane iweno nembare ya mugweru Bere arutario njora igacoka itari nyama Na kigoci kia mondo Kerirwo ti kia mote Inge nagwo mwareki Urutage irima thi Nayo njigwando ito Kerirwo ere mato Inge mote momo Ndociaraga muigo Reke njoke nyumba Maitwa
muti ninge nagwa mwariki urutage imathe wetagwo muti muigo 0 mileage yonorera iratathi eyo neo nderitwe nayo Januari muti muigo 0 mileage rĩu ndarĩ na gathundo karĩ ithethirito mateire kanyenyainĩ na mũciarenda teagwo mũthamaki wa Rũcua heanagwo nĩ Ngai wacokorirwo nĩcio ataciĩrĩgĩrĩire nayo arĩ kũrũndwo ndĩregaga ruoro njĩra ya mũndũ ũmwe yagĩrwo gũtuka na kanya gatune nĩ mwamũkanĩro ngenjoe mahũthũ tũmunde rũgendo kĩrĩa tũrũmĩrĩire nĩ irigithathi ritũ mateire kanyenyainĩ na mũciarenda teagwo mũthamaki wa Rũcua heanagwo nĩ Ngai wacokorirwo nĩcio ataciĩrĩgĩrĩire kwambĩrĩria mwaka wega nende rito wa ihora kwambia mwaka na irathimo 0 mileage muti muigo mundu no amo kwero ati amo Emos Mushiri kutoka Nyeri mundu no original Miriam Stars ya Mosaimo original Miriam Stars original Miriam Stars ya Mosaimo original Miriam Stars ya Mosaimo kabisa. Kali ni kali, anasema hivyo DJ Flash jasusi. Kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua ceceni hakuhĩ nawe uri andu aingi na othe maroiga ati mutu uria uratigia ni mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mutu wa ngima wa Lea ni muhinyu wega na ngima uriaga ukoma pa. Chavaci cia mutu wa ngano wa Lea tiga tu ni hakuhĩ werũ maciara ni chama. Tonya duka kana supermarket hakuhĩ nawe wetie mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na dokerira Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. No wende kuruta wira bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira ni marakunyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, boda boda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku tũkũnyitithania na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709488881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Kuma Kĩrĩmbirũirũ nginya Kĩrĩnyaga, Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe. Gugoyo nĩ tate. Hĩndĩ ya
kuona mwendwa ndakwendire muno nawe kinyonia na chikone onyenda Itewe wakiri itio ugekira rwa rwa mburi Ngai ni mwega ni ahingurire maitho Ithe kona mwendwane woe ni inda wande agiro kindira muko ta njugu karanga Wanjiraga onyenda muno ta ukekana thabibu kuria kiwendete ta macho na iembe One more Gogoyo ni fire si fire Ebu niambieni Gogoyo leo ni fire si fire Jira wa starehe Maroiga ate Indirio kunywa muchupa mugithekaga na rume nacio ciana irigwo cuwe no maithori Ngai uria mutura muoyo menya ndakiri njereri wathi uriagirwo thino na weterere Ithe kuna mwendwane woe ni ihinda wande agiro kindira muhuko ta njugu karanga Wandiraga onyenda muno ta ukekana thabibu kuria ngiwendete ta macho na iembe Ithaa riri ringi ni ria Gogoyo Gospel Uguo wahama maingi no uratuhingira Getha tuingire Gogoyo Gospel Rucio ni kuroka tene kuri Inoro TV Nitwacoka wira rasmi Mwendwa kengwire no nithi na ni angali uko nyinge Kama umero ne ilaga ndoke ambe Auni gatiwe mweri kamuinge ko yagandere Na kero ni waimba menye ne keimbukaga opyo Ithe kuna mwendwane woe ne inda wande agero Kindira muhuko ta njugu karanga Wanjiraga onyenda muno ta ukekana thabibu kuria ngiwendete ta macho na iembe Ate maroiga ate Kali ni kali Derero kana ruguru mwendwa muchino kwa kwega Na mkonza mira mpenzi ni mtumwa Iga kuona wihotete ni asheria kura erithia Marekete wira kama chokia wanu kurera Ithe kuna mwendwane woe ni inda wande agiro Kindira muhuko ta njugu karanga Wanjiraga onyenda muno ta ukekana thabibu kuria ngiwendete ta macho na iembe Gogoyo Tate Derero kana ruguru mwendwa muchino kwa kwega Na mkonza mira mpenzi ni mtumwa Iga kuona wihotete ni asheria kura erithia Marekete wira kama chokia wanu kurera Ithe kuna mwendwane woe na ihinda wande agiro Kindira muhuko ta njugu karanga Wanjiraga onyenda muno ta ukekana thabibu kuria ngiwendete ta macho na iembe Ithe kuna mwendwane woe na ihinda wande agiro Kindira muhuko ta njugu karanga Wanjiraga onyenda muno ta ukekana thabibu kuria ngiwendete ta macho na iembe Kuria ngiwendete ta macho na iembe Kuria ngiwendete ta macho na iembe Wakang'ethe Muthuri Mwekindereku agie gucokia down memory lane Gogoyo back to back Mugeni mama neroe Umawandiga mimo Gere ya kwegetunea Maidona mama kerwara Jera kuone pangi nywete Mimo
kanua kairimo megutheka makire kanua karia mimo waigire tendole wakwa nokoga kaugore wakwa tondo kanua ni kao ate kanua na ikaho mama mimo wanyai morundi kwangu miena pa kwa mahamba mapenzi yananiua macho matakatifu wenye shingo la upanga sura yenye kupendeza niokoe kwa mapenzi ogo ne kugate ate kanua na ikaho angiuma nako muthuri muge anjire choka mwendo wa mimo ige komenwo ni arata ngiragwo ndi na mithaiga na ni wendo mukiru kaine we mimo yo embe ya mithaiga ona bangi dinyuaga tuketio kiongo ni wendo Gogoyo iratatataoke. no uracokia ciuria cikonie tabarira ya Inoro FM nigetha winukie mbeca ci haha hora star 236 star 2 hash o riu cokia ciuria huthu muno ikonie Inoro FM okorwo wi mundu gutura mbeca Gogoyo gitata star 236 star 2 hash. Ocio ni James Wahome wa Maige rwimbo rwega rwitagwo Mimoneruo rwatutirihira ithaa riri ria thaa 10 nginya 11 ithaa ria gutatia Gogoyo. Ithaa riri ringi ni ithaa ria muthia ria Gogoyo rikoragwo riri Gogoyo Gospel. Itia rwimbo ruria ukwenda 22989 ona namba itu SMS na mundu na akawaru no amehuthira witia rwimbo ruria ukwenda rwa kigoco tugithie uri gutiriha tabarira ya Gogoyo. Niye njitagwo Kamau wa Kang'ethe Senator Kinyumu wa Gicuguma niwe timekeeper witũ muthenya wa ũmũthĩ nĩ thaa 11 cia hwaĩ-inĩ no tũraitĩka mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwaĩ-inĩ. amukira ngeithi ciakwa hwaini uyu na gitio kinene ngunyitio ogeni metha-ini itu ya mohoro. Ino ni ceceni hakuhi nawe Inoro FM matemo ma mohoro. Ataramu wa miako guku bururi-ini ni mathiete na mbere na gutetia wagiriru wa miako hamwe na mitaratara ya waki guku bururi-ini. Uhoro uyu ukite thutha wa nyumba igiri kumomoka mweri-ini uyu turi guku mucii wa Nairobi kuria mateterithitie bata wa kugathikwo kwa mawatho marumu ma kunyabara miako guku bururi-ini. Na tore mondikitwo aina wa Kamukwara atariria ungumania ni ugwetetwo ta thina munene uria ukoretwo ugicungirira waki utari mukinyaniru.
uko corruption bururi witu ku ni ko bia cia bururi ithiagira ni ndu aingi muico cia thire igikagirwo ni agutwara ku. Ataramu a miako guku bururi-ini no mathite na mbere na kwiyumiria na kuga ati nyumba nyingi iria andu maraikara muno muciini munene wa Kenya Nairobi itikinyanire ikiro na wagiriru wa miako. We are living by the grace of God. If a tremor, even at a very low Richter scale, was to happen in Kenya today, a lot of buildings will come down. Statistics are there on the quality of housing. How many buildings actually have daylight? How many buildings have fresh air? How many buildings have access to open spaces outside for kids to play? How many buildings have sanitation, proper sanitation, sewerage and everything? But the number of buildings that are not fit for habitation are very high. Why? That we are building irregularly. This collapse of buildings are wake-up calls. Have we learned a lesson? Makiaria marĩ gũkũ Nairobi mendekithĩtie watho wa mĩako kũrũmĩrĩrwo hatarĩ ungumania nĩgetha kweheria mĩtino ya kũmomoka gwacio, makiuga ungumania nĩguo ciongereire na gĩkĩro kĩnene kwaga gũkinyanĩria wagĩrĩru wa mĩako. Andũ arĩa mandĩkĩtwo ũrĩa wĩtagwo corruption, ũcio ũhoro no twendio nino tondũ tũranyina bũrũri. Architect Sylvia Kasanga, President of the Architects Alliance. Who to blame for some of these things? We have to start with the developer and the matters that do with life. They affect lives. Secondly, the person who we have to blame, if we are to go in the pecking order, is the contractor. The contractor by contract ultimately holds the duty of care on that construction in terms of its quality, its processes, approvals and everything therein. But our buildings are killing us because we don't know where these building materials, what quality they are. And that is the reality that we are grappling with as professionals. Adwini hamushi wotu ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi niye Jetago Wainaina wa Nkamukwa. Igongona rĩa kiumia kanitha-inĩ wa PCA wa Nyonjoro mwena wa Laneti cigĩrĩra-inĩ cia mũciĩ wa Naikuru nĩrĩthararire kwa ihinda kũrũmĩrĩra ngucanio gatagatĩ ka amemba kanitha ũcio. Na mohoma wa amemba a kanitha ũcio maugĩte maiyũrirwo nĩ matũkũ ya thutha wa gũkora mareheirwo mbũtũ ya borithi nĩ mwaho ũmwe ũrĩa maugĩte ũkoretwo ũgĩthagathagia ngwatanĩro yao. Robert Wamaina nĩ ũrĩ na icio. Kwanjĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ kanitha-inĩ ũyũ wa PCA Nyonjoro mwena wa Lanet gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Hakuna memba amefungua kanisa. Mfungua kifuri, members waingie kanisa. Wa kanisa pande, members waingie. Nĩguo mbũkĩrĩra ciambĩrĩirie kanitha-inĩ ũyũ kumana na njatũkano gatagatĩ-inĩ ka amemba na mũhunjia wao. Thĩna ũrĩa tuma naguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ Dickson arabangire ũtukũ gĩthomo aragĩta Thanksgiving ndanatumenyithia ithuĩ na ararehe athuria kuma makanitha mangĩ na aramobilize a few of our members arĩa makoretwo marĩ function-inĩ yake. Rĩu tũgĩũka gĩthomo rũcinĩ ona tũtikũmenyaga twakora arehete thigari, rĩu twamba kũrigwo nĩkĩ. Amemba aya makiuga woigithia harĩ mĩako ya gĩbiacara na ithurano cia ũtongoria nĩcio kĩhumo kĩnene kĩa mbara ĩrĩa ĩrĩ kanitha-inĩ ũyũ, kanitha ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo rĩrĩ ũrĩro rĩa hinyĩrĩrĩku ngoro. Ithuĩ tũkoretwo twĩ kanitha mĩaka mĩingĩ na tukautungata na tukawaka, ona nĩ mũrona twĩna building twakĩte haha thutha, na ĩno nĩyo ĩrehete thĩna mũnene mũno tondũ mũtungatĩri witũ na andũ angĩ mabangĩte nĩo mekũmĩoya na nĩgetha mamĩrĩagĩre. Akamenithania kanitha na tiguo atũkorire twĩ gĩkundi kĩmwe. Amemba arĩa maranĩirie na nyũmba cia mohoro makĩorota mwaho ũrĩa ũrĩ na mũhunjia makĩũkuruhania na kwaga gũtĩa matua ma amemba arĩa maretĩĩra nĩo makĩte kanitha ũyũ nginyagia harĩa ũkinyĩte. Our bitterness is that project iria murona haria, that is the whole problem. Kuri andu matarenda cirike tugika githurano mweri wa 10, members preferred a certain person no mutungatĩri akirega. Kiri uguo amemba aya nĩ maheanĩte mũkana kuri mũhunjia wao kanitha-inĩ ũyũ gũcira na gwĩtĩkanĩria na amemba othe nĩguo mũikarĩri gĩtĩ wa kanitha ũyũ ũrĩa o methurĩire athiĩ na mbere na gũtungata. Kwaga ũguo mathiĩ na mbere na kũhingĩrĩria mũhunjia wao na mwaho wake nja wa ũtungata kanitha-inĩ ũyũ. Twacagũrire Simon Reverend agĩtwo hahidi ni agũtuhewania tukorwo twina chairman, alituletea mwingine kutoka kwa kanisa mwingine na sio sisi tumemchagua, tulichagua Simon na 156. Kwa hivyo tunataka Simon, we are members na itwendete kanitha witũ, koguo nikio tũrarũĩrĩra kanitha witũ na tũtirarũĩra na mbara cia mwĩrĩ, tũkũrũa na kwaria maiguithania moke tũmahingũrĩre, otherwise kama hawasikizani leo itakaa hivyo. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kanitha-inĩ wa PCA Lanet kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Matemo mangĩ nĩ kũmamũkĩra wona ciahanda thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, njĩtagwo Jeff
Mũga wa Waithĩra. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Gugoyo nĩ tate. Tukiwa magegania, wathani leo tukiwa magegania. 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 Tukiwa magegania. Kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua. Ceceni hakuhĩ nawe. Gugoyo nĩ tate. Nĩ request ya mũrĩithi wa Gĩkonyo ũtugi wa magegania Amazing Grace. Gogoyo Gospel. Kabisa. Ceceni hakuhĩ nawe. Gogoyo back to back. Kirende gyothe gikyo
rĩa Musa nĩ marũrũ tũkũnyuake ona rĩu maĩ no marũrũ kuma mĩciĩ nginya mawĩra-inĩ kuma ciana nginya andũ agima nĩ marũrũ tũkũnyuake nĩ twanyota Musa hoya nĩerirwo nĩ Ngai aike maĩ mũtĩ magĩe cama aikia mũtĩ maĩ makĩagĩra kĩrĩndĩ kĩanyua gĩkĩnyotoka ona rĩu maĩ no marũrũ kuma mĩciĩ nginya mawĩra-inĩ kuma ciana nginya andũ agima nĩ marũrũ tũkũnyuake Gogoyo Gospel Mutumia mena mũthuriwe maraĩtania nĩ ũndũ mũnyinyi makĩranaga tikawendenaga tondũ maĩ nĩ marũrũ ona rĩu maĩ no marũrũ kuma mĩciĩ nginya mawĩra-inĩ kuma ciana nginya andũ agima nĩ marũrũ tũkũnyuake ona niĩ noguo ndĩroria Wangĩ wabici ũkĩenda ũteithio ũgakora mũndũ nĩ mũrakaru mũigatonye akoiga nĩ mbici tondũ maĩ nĩ marũrũ ona rĩu maĩ no marũrũ kuma mĩciĩ nginya mawĩra-inĩ kuma ciana nginya andũ agima nĩ marũrũ tũkũnyuake kabisa ũtharia naguo no ũraingĩha ũragani ũici no tunyani makĩgeria gũkenia mĩĩrĩ tondũ maĩ nĩ marũrũ ona rĩu maĩ no marũrũ kuma mĩciĩ nginya mawĩra-inĩ kuma ciana nginya andũ agima nĩ marũrũ tũkũnyuake ta ũrĩa Musa erirwo nĩ Ngai aike maĩ mũtĩ magĩe cama tweka Jesũ nĩegũtũthondeka kũrĩa kũhĩtanu maĩ manyuĩke ona rĩu maĩ no marũrũ kuma mĩciĩ nginya mawĩra-inĩ kuma ciana nginya andũ agima nĩ marũrũ tũkũnyuake Inoro FM, shesheni yaku na rũthiomi rwaku. January pressure iko juu. Uniforms, books, shoes, fees. But every parent just wants one thing. Watoto wao waanze mwaka wakiwa tayari, confident na wakiwa best. Naivas iko hapa kukusaidia. Deals ni up to 50% off on all back to school essentials. So you can tick everything bila stress. Na kila time una shop, unaweza shinda weekly ama monthly prizes, including gari au senke. Imagine starting the year na hizo blessings. Usiangalie mbali. Naivas ndio your true partner this back to school season. Shop at any Naivas Kiloko or online. Prep, save and give your child the best start. Naivas saves you money. Kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua. Shesheni hakuhĩ nawe. Gugoyo nĩ tate kabisa.
One yoguo MC Gashuhe between andiko igane kabisa kigoco kwagira Gogoyo Gospel amutiga kobia toje njukaga no ndu mugakobia Yesu muthamaki wathina wigoro ndiwe thayo wakwa na gikeno giakwa gikeno ya mugata ndirugendo-ini na noyo kae muoyo ndakinya iguru yete mugate kaigua kamitho toria irarutwo makinya emao mari rugendo-ini matiamumenyaga no mari mugate makimumenya ucio ni uhoro wa ma thegi wa Mario matigakobie makobagio ndu wothe ndoka naguo muthenya ni uroka thina igoro ithira aria mariraga magirio maithari na aria magutagira na muoyo ni makaunirio metha-ini ya Jesu yete mugate kaigua kamitho toria irarutwo makinya emao mari rugendo-ini matiamumenyaga no maria mugate makimumenya ane aguo nyambere witu kiungano-ini giki kigoco kwagira Yesu igire nini mugate wa muoyo arutwo marega kuria makiondoka Petero akira mwathani tũtiguthie niwe wĩna muoyo wa tene na tene yete mugate kaigua kamitho toria irarutwo makinya emao mari rugendo-ini matiamumenyaga no maria mugate makimumenya acio ni andu a Gogoyo matiamumenyete nginya maria mugate makimumenya acio ni andu akwa a Gogoyo no tuthiete wega agarurũkĩothe arĩa matithagia gũtirĩ ndĩma agarurũkĩothe-inĩ ndũkamacũthĩrĩria wĩhoke Jesũ tondũ ũrĩa mwĩhokete ndagaconorithio Kabisa. kaigua kamitho toria irarutwo makinya emao mari rugendo-ini matiamumenyaga no maria mugate makimumenya Gogoyo back to back. rĩrĩa Jesũ akũiga wĩra nĩ wathira gũkaya kĩrĩro gĩakorwo nĩ ndoĩ na warĩa mamũĩ mamũthagania hĩndĩ ĩyo Jesũ ainũkie thambi mũciĩ-inĩ yete mugate kaigua kamitho toria irarutwo makinya emao mari rugendo-ini matiamumenyaga no maria mugate makimumenya yete mugate kaigua kamitho toria irarutwo makinya emao mari rugendo-ini matiamumenyaga no maria mugate makimumenya Kabisa. kuma rũĩ rwa Sagana nginya iria rĩa Naivasha. Inoro FM.
Shesheni hakuhe nawe. Gogoyo back to back. Igua marwimbo kwagĩra mũtikareke rũrĩre thĩ rũrũ rũtikorĩre thĩ andũ akwa. Gogoyo nĩ tate Gogoyo gospel tainai monene tũciũyo na ithuĩ. Ane agua Nyambere okĩte wega mũno. Rwĩtagwo marũa ma mwathani atĩ ngoma njũru ciarirwo atĩa. Ndio rĩa ndekirwo mangĩenda nyĩmbo ici cia tene. Niĩ ũngĩnjĩkĩra rwĩmbo ruothe rwa tene njiguaga rwĩ rwega. No cia thikũ ici na ndirĩ na ũru, no cia thikũ ici in fact niĩ ingĩambĩrĩria kanitha yakwa ingĩambĩrĩria ĩngĩinagwo nyĩmbo ici cia tene. By then no nyambĩrĩria Gogoyo Church. Ngorwo ndĩ chairman wa Gogoyo Church. Gogoyo gospel mahenia geithĩka mahenia geithĩka ndakũgeithia mahenia wa kũrĩa Nyĩrĩ geithĩka ndebene ithatũ mahenia geithĩka.
kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua. Ceceni hakuhĩ nawe. Gogoyo back to back kabisa. Kanitha mathaga thaga Jesu itwakirie gucoka na kĩorio komete tondũ ndaraũra meciria make. Ndĩrona Jerusalemu, ndĩrona haleluya, ndĩrona Jerusalemu kĩarũrũka tũinũke. Ndĩrona Jerusalemu, ndĩrona haleluya, ndĩrona Jerusalemu kĩarũrũka tũinũke. Twakirie gucoka kahinda karĩa hakuhĩ Jesu agĩre kanitha wake. Ndĩrona Jerusalemu, ndĩrona haleluya, ndĩrona Jerusalemu kĩarũrũka tũinũke. Ndĩrona Jerusalemu, ndĩrona haleluya, ndĩrona Jerusalemu kĩarũrũka tũinũke. Kabisa. Cito ciũrio hinya nĩgetha tũtikanagĩrĩra Jesu akirie gũcoka. Ndĩrona Jerusalemu, ndĩrona haleluya, ndĩrona Jerusalemu kĩarũrũka tũinũke. Ndĩrona Jerusalemu, ndĩrona haleluya, ndĩrona Jerusalemu kĩarũrũka tũinũke. Kwagĩrĩra ndĩrenda kũririkana ikara ũikarĩre magũrũ. Ndĩrona Jerusalemu, ndĩrona haleluya, ndĩrona Jerusalemu kĩarũrũka tũinũke. Ndĩrona Jerusalemu, ndĩrona haleluya, ndĩrona Jerusalemu kĩarũrũka tũinũke. Kabisa. Mũndũrawe na indo ciothe na ikarĩte atarĩ na kĩndũ, na kĩorio ũtarĩ na kĩndũ erute gũikara atarĩ nakĩo. Ndĩrona Jerusalemu, ndĩrona haleluya, ndĩrona Jerusalemu kĩarũrũka tũinũke. Ndĩrona Jerusalemu, ndĩrona haleluya, ndĩrona Jerusalemu kĩarũrũka tũinũke. Gogoyo kwagĩra kiumia tugaga nĩ kanitha na gogoyo. Rũgendo rũritũ wega rĩrĩa mũndũ akirie gũkinya. Mwathani-inĩ ndakũhoya ũhe hinya wa gũtoorania. Ndĩrona Jerusalemu, ndĩrona haleluya, ndĩrona Jerusalemu kĩarũrũka tũinũke. Ndĩrona Jerusalemu, ndĩrona haleluya, ndĩrona Jerusalemu kĩarũrũka tũinũke. Shikoroita gaitheka mũno, shikoroita nĩ ũndũ no kũgoca mũno Teacher Beatrice. Onawe wĩ kĩgoco-inĩ sana. Thengio Teacher Beatrice. Request yaku ĩthakirwo tene. Kanitha mwethaga thage Jesu itwakirie gũcoka na kĩorio ũkomete tondũ nĩaraũra meciria make. Ndĩrona Jerusalemu, ndĩrona haleluya, ndĩrona Jerusalemu kĩarũrũka tũinũke. Ndĩrona Jerusalemu, ndĩrona haleluya, ndĩrona Jerusalemu kĩarũrũka tũinũke. Kabisa. Idoro
kuma Kirimbiroiro nginya Kirinyaga. Inoro FM, ceceni hakuhĩ nawe. Gogoyo back to back. Rohena dua roinge na maithori mainge Kairia ndwaria tharua kamera terere Asugire uke iguru amodo nehuge Sondo waga kwehuga Ogosungote ya Nesungi Nesungire u Wana waga kwehuga Ogosungote ya Boru nero wega. Roreto gishugi. Mother and the son. Waga kwehuga ogoshungote yo. Dr. Kamau Aranet. Ama maite irotonga, marere otonga ine. Nage maite irodena, marere odena ine. Ona mwaga kwehuga, marere kwe masio. Mondoria wena oge, namenye hidweyo. Negesungi reu. Ona waga kwehuga, ogosungoteyo. Gogoyo ne tate. No toraiteka. Amemekuonio ikeno na semahĩtithie mariganĩrwo nĩ agendi mũhuro wa riũa amemonio mathĩna morwo nĩ hinya magage kuona Ngai monagio mathĩna nĩgĩcungi rĩu wana waga kwĩhũga ũgũcunguoteyo. Saitani egoshe oya ni agotoria getia indo cia mbara kuma kwe mwathani tondũ na hinya wothe wa gũtoria thũ nĩgĩcungi rĩu ona waga kwĩhũga ũcungoteyo kabisa. Gogoyo ne tate. Wĩtĩkio tondũ mahoya nĩmo hinya wothe ruothe gĩtia indo cia mbara kuma kwĩ mwathani tondũ na hinya wothe wa gũtoria thũ nĩgĩcungi rĩu ona waga kwĩhũga. Kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua. Ceceni hakuhĩ nawe. Gogoyo ne tate. Ekapako wa moko-inĩ moko mega ma mwathani nĩ tondũ nĩarĩ tha nyingĩ na nda na mũndũ wa thĩ moko mega ma mwathani
mathĩna-inĩ ma Mwathani etha nyingĩ moko mega ma Mwathani ndĩ moko-inĩ moko mega manyitĩte ngomĩrĩria moko mega ma Mwathani. Ni request ya Sabina wa Karogo Farm Korea Thika Roa Joseph Mũrwaru moko mega Gogoyo Gospel Hour Roro nĩ rũĩ ũngĩmenya message ĩrĩa ndatũmĩrwo na no watũma ma Mwathani horeragio ngarathimo ngomĩrĩrio mathĩna-inĩ tondũ ndĩ moko-inĩ mega moko mega ma Mwathani ndĩ moko-inĩ moko mega manyitĩte ngomĩrĩria moko mega ma Mwathani. Wawa Edi atũmĩrwo message njega mũngĩmenya no andũmĩra thengio mũtongoria thengio. Nikabako kwa moko-inĩ moko mega ma Mwathani nĩ tondũ nĩarĩ tha nyingĩ na ndaha na mũndũ wa thĩ moko mega ma Mwathani nĩ moko-inĩ moko mega manyitĩte ngomĩrĩria moko mega ma Mwathani nĩ moko-inĩ moko mega manyitĩte ngomĩrĩria moko mega ma Mwathani. Wakang'ethe Mũthuri Mwĩkindereku agie gũcokia down memory lane. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Mushie watu ginotana Gugoyo netate Tinota tuturaga etadwariga ya wero Ketoro kya kere Othio-inĩ wa thũ ciayo Tũrageriaga ĩtekanywa ĩyũgĩte Tũraga yũragia ĩthĩno yũgathirarĩ Tũraga ndĩyũragia ĩthĩno yũgathirarĩ Rĩage hurũkĩte na kanywa hurũkĩte Tũraga ndĩyũragia ĩthĩno yũgathirarĩ Rĩage hurũkĩte na kanywa hurũkĩte Kabisa. Aya rwĩmbo rũrũ rũingĩrana wega na ngogoyo thĩna ũgathirarĩ ndĩage na nganyua hurũkĩte nĩ rwa Henry wa Werũ rũingĩrana wega na maũndũ maitũ rĩrĩa atua gũciara ciarage o werũ-inĩ tondũ ndĩrĩrorero ĩno Ngai amĩteithirie nĩtũrage hoyaga ũtukũ na mũthenya Ngai amĩmenyerere nĩgetha tũre muoyo Tũraga ndĩyũragia ĩthĩno yũgathirarĩ Rĩage hurũkĩte na kanywa hurũkĩte Kabisa. Tũraga ndĩyũragia ĩthĩno yũgathirarĩ Rĩage hurũkĩte na kanywa hurũkĩte Ema ta Alex wa jamii ndigage kũrĩa ndũgamĩte ndĩage njikaire thĩ handũ kĩruru-inĩ werũ ũtarĩ ta kũrĩa Samu wa Njohi atindaga Rĩrĩa
atua guciara mwana uria ciaraga aciaragwo amenyete kwĩgitaga thũ ciake aciaragwo na kanjia gũteng'erwo hĩndĩ ĩyo nĩguo ahote kũhonokia muoyo kũrĩ thũ ciake ndũraga ndĩũragia thĩna ũyũ ũgathira rĩ rĩage hurũkĩte na kanyua hurũkĩte ndũraga ndĩũragia thĩna ũyũ ũgathira rĩ rĩage hurũkĩte na kanyua hurũkĩte ma ta mwĩrore wakwa mũthai ndĩage wega hurũkĩte handũ kĩruru-inĩ werũ ũtarĩngi ta ngatha ya Kĩrĩnyaga cia muoyo ũyũ wakwa kuona citikomaga ona kĩbamba ndeithia nĩguo ndikanakome ndeithia kũhoya mũno njikare ndĩiguĩte ndikanahombanĩrio nĩ thũ ciakwa nĩ toro ndũraga ndĩũragia thĩna ũyũ ũgathira rĩ rĩage hurũkĩte na kanyua hurũkĩte ndũraga ndĩũragia thĩna ũyũ ũgathira rĩ rĩage hurũkĩte na kanyua hurũkĩte ta cui wa Gĩthũrai arĩagĩra indo ciake kũrĩa ngoroba ya 10 mĩkawa mĩnene ĩkoragwo Westland ĩnoyana werũ-inĩ werũ ũrĩa wa mathĩna gũtirĩ na gĩkũrĩa na gũtirĩ gĩkũnyua no tũthegire Ngai nĩguo atũhe gĩkũrĩa ingĩ atũhe gĩkũnyua rĩrĩa twĩ rũgendo-inĩ ndũraga ndĩũragia thĩna ũyũ ũgathira rĩ rĩage hurũkĩte na kanyua hurũkĩte ndũraga ndĩũragia thĩna ũyũ ũgathira rĩ rĩage hurũkĩte na kanyua hurũkĩte ma ta Profesa Paulo Keficho kana Tina mwene Nyahururu Masai Mara nĩkuo ararĩra tũindo twake ahurũkĩte handũ hatarĩ na gĩtango inota tuturaga ĩtathwariga ya werũ gĩtũũro kĩa kĩrĩ ũthiũ-inĩ wa thũ ciayo itũũra rĩrĩaga kanyua ĩyũgĩte itũũraga yũragia thĩna ũyũ ũgathira rĩ ndũraga ndĩũragia thĩna ũyũ ũgathira rĩ rĩage hurũkĩte na kanyua hurũkĩte ndũraga ndĩũragia thĩna ũyũ ũgathira rĩ rĩage hurũkĩte na kanyua hurũkĩte ma ta Margaret Thithi UK kana mũciriamo ekũrĩa Nyĩrĩ ndũraga ndĩũragia thĩna ũyũ ũgathira rĩ rĩage hurũkĩte na kanyua hurũkĩte ndũraga ndĩũragia thĩna ũyũ ũgathira rĩ rĩage hurũkĩte na kanyua hurũkĩte ta Shiro wa Ciana ndũraga ndĩũragia thĩna ũyũ ũgathira rĩ rĩage hurũkĩte na kanyua hurũkĩte ndũraga ndĩũragia thĩna ũyũ Wakang'ethe muthuri mwekindereku agie gucokia down memory lane goyo back to back ona ningĩ kũinamĩrĩrwo tondũ we wĩ Jehova ndũire ĩkiraga Ngai ta maithori ndarora onokio wa Ngai anjarĩire methe mwena thũ na no nĩ ũyũ atũragia muoyo kwa Jehova sikwa juu
kuhonokia matu make matire jigai ati no makiage kujigwa ekiraga kaita maithori daroro no kimakai ajarire methe mwena lui anoni uyo aturagia muoyo. Thegio muno Monte Carlo imejaa pomoni. Asante sana Githe Kai Monte Carlo kuria mwitona Higenyere. Good evening. Nituragoca hamwe na Henry Waweru. Jehova wetu onaga tumai ona kanoko na kilimo yuka kuikia ile kanelo iria orikaneire na theru ekiraga kaita maithori daroro no kimakai ajarire methe mwena lui anoni uyo aturagia muoyo. Gogoyo Metate Gogoyo Gospel. Thegio muno timekeeper wito Senator Kinyumo wa Gĩcũgũma. Asante sana. Roshoro Shinene Inoro TV. Itwaria Jehova nĩ nyũmba ya inya yake mũthiringo nĩ watherũ akĩmoragĩra makahonokia mĩoyo yao ĩkiraga kaita maithori daroro no kimakai ajarire methe mwena lui anoni uyo aturagia muoyo kabisa. Ugwatwo nĩ kĩrumi kwĩre nĩ mũndũ wothe ũngĩtirania na ũmenyo wake we mwene mũtũrĩre wake thĩno ĩkiraga kaita maithori daroro no kimakai ajarĩire methe mwena lui kanoni ũyũ atũragia muoyo kabisa. Utura gwakwa nĩ mwathani na kuma thĩno no mwathani ire no ndũningĩtigĩra nowe Jehova ndĩhokete ĩkiraga kaita maithori daroro no kimakai ajarĩire methe mwena lui anoni uyo atũragia muoyo kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua ceceni hakuhĩ nawe. Gogoyo back to back. Nĩtũraina rũrũ hamwe.
Wakang'ethe arorete gutiriha mathaa matano ma ngogoyo rucio rucine turokanire Inoro TV. Benjamin Wangare niwe tukamuramura nake wagithĩnjia rĩo rũtha. Mugeni witũ nĩ Bishop David Thagana na Professor Paul Kefisho. Rucio rucine Inoro TV tumerudi rasmi sasa. Mũgĩkũyũ kwaya rwĩmbo rũthaka rwĩtagwo ndakaire Jehova. Reke nyone nĩ igana maraina rwĩmbo rũrũ, nĩ igana marainania naruo. Thengio mũno Kanyĩrĩ, thengio mũno Jose wa downtown kũrĩa kũndũ gwĩtwo Rware wakago asante. Asante sana Mũgĩkũyũ kwaya rwĩmbo rwega, rwĩmbo rwendetwo nĩ andũ aingĩ mũno kũringana ũrĩa ndona ndũmĩrĩri. Rwĩtagwo ndakaire Jehova, request ya Mr. Jagon. Tũgĩtiriha tabarĩra ya ngogoyo mũthenya wa ũmũthĩ, ciahanda thinacara tũkũigua mohoro na njĩra nguhĩ. Thutha ũcio tũthiĩ na mbere na tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, ngatho cia mwanya nĩ gũikarania naniĩ. Thiĩ na mbere na gũthikĩrĩria tabarĩra citũ gũkũ kwa Inoro FM. Bye bye, tũcemanie rũciũ rũcinĩ kũrĩa Inoro TV. Arusha mjini, kila mtu atabeba mzigo wake, tuinei hamwe.